Twĩtĩkĩra kũigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu. O hĩndĩ ĩrĩa, o ta hĩndĩ ĩrĩa mwanjũkĩrĩire. Mwathani arogocwo. Wapendwa, ati ũmũthĩ twetĩkĩra kũigua mũgambo wake, tutikae kũmia ngoro citũ. Ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩratũũmĩrĩria tuikarwo nĩ wĩtĩkio, ati tutikae gũkorwo tuhana ngoro iria njũru iria itetĩkagia. Nĩ ndĩrageragia gwĩcũrania ũhoro ũyũ wa ngoro ĩyo ĩtetĩkagia. Ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro makahana ta rĩrĩ, ta mbeũ ĩrĩa yahandirwo mĩigua-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ ndagĩka ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndetĩkia, no ngĩrĩkia kuma harĩa sina hiyo. Bwana asifiwe. Wĩtĩkio ro hanini. Bwana asifiwe. Nilikuwa nĩngũtafakaragia ũhoro wa gwĩtĩkia. Ndambĩrĩria njikarĩte harĩa thĩ, ndambĩrĩria gwĩcũrania o rĩrĩa tũgũthomagĩra ũhoro wa Petro. Ndambĩrĩria kwĩra Ngai, nĩ ndĩrenda Mwathani ũnyongerere wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ tũtarĩ na wĩtĩkio hatuwezi kufurahisha Mungu. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai witũ araranga wĩtĩkio. Ngai witũ rĩrĩa aroka gũtũcerera, na rĩrĩa aroka gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na rĩrĩa aroka kwĩjihithirisha ta ũrĩa ejihithirishire he Petro atĩ arĩ hamwe nake, alikanyaga katika imani. Lakini tukiwa hatuna imani tutingĩhota gũkenia Ngai. Rekei kanitha twĩrirĩrie Ngai, twĩre Ngai nĩ tũkwenda atuongerere wĩtĩkio tũrĩa warĩ na Ibrahimu. Mwathani arogocwo. Nilikuwa ninatafakari nikiwa pale, ndona atĩrĩrĩ, tũtiarĩ kuo rĩrĩa Ibrahimu arĩ kuo, tutiare kuo rĩrĩa Musa arĩ kuo, tutiare kuo rĩrĩa Joshua arĩ kuo, no nĩ tuthomaga kiugo gĩkĩ tũgetĩkia. Mwathani arogocwo. Na okorwo gwĩ kĩndũ Shaitani ararũa nakĩo thĩinĩ wa mũndũ wa Ngai, nĩ wĩtĩkio. Uikarage ũkĩmenyaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kĩrĩa Shaitani aroka kũruta thĩinĩ wa ngoro yaku mũtukũ na mũthenya. Ati maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa mũndũ akomete nĩguo Shaitani nake okaga, kana rĩrĩa mũici okaga ũtukũ rĩrĩa mũndũ akomete, nake Shaitani okaga ũtukũ kuiya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, na nĩkĩo wĩtĩkio. Na wĩtĩkio nĩguo ũtũragia ũhonokio. Mwathani arogocwo. Koguo rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga kũhonoka hatarĩ na wĩtĩkio, atĩ tondũ wĩtĩkio nĩguo ũtũragia ũhonokio thĩinĩ witũ, nĩgetha marigĩrĩrio-inĩ tũkona Kristo. Bwana asifiwe. Rekei kanitha tũmenyerere ngoro citũ, makĩria ma wĩgitĩri ũrĩa wothe twagĩrĩire kwĩgitĩra naguo. Tũgitĩre ngoro citũ, nĩ tondũ kũu nĩ kwĩ ihumo cia muoyo irĩ. Mwathani arogocwo. Rekei kanitha tũrũĩrĩre kiugo gĩkĩ mũno makĩria, atĩ kĩratwĩra atĩ mũndũ ũmwe witũ ndakae gũkorwo na ngoro ĩtetĩkagia. Ũndũ ũcio nĩ ũranjĩkĩraga ihoru mũno, nĩ tondũ nĩ ũkoraga nĩ mũndũ ũrarĩ na wĩtĩkio, no wĩtĩkio ũgacoka ũgathenga kũrũaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũtaranage o mũthenya o mũthenya, tũtikae kuona ta tũrĩ ogĩ. Tutire ogĩ ona hanini. Ĩndĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo gĩtwerũhagĩria hinya oro mũthenya o mũthenya. O toguo tũrathonekio mũthenya wa ũmũthĩ. Kanitha rekei twĩtĩkĩre gũkorwo na ngoro njega, ngoro ya gwĩtĩkia atĩ ũhoro ũrĩa warĩtio nĩ wama. Na nĩkĩo ndacokera na ndauga atĩrĩrĩ, atĩ tũtiarĩ kuo mahinda ma Ibrahimu na Musa, mahinda marĩa mekĩkire, mahinda ma Petro, hatukuwa kule, lakini katika imani tunaamini yale mambo inayonenwa ni ya ukweli. Na angĩkorwo gwĩ kĩndũ Shaitani aracaria mũthenya wa ũmũthĩ kanitha, nĩgetha tũtigane na Ngai ũyũ, nĩ wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ona Isiraeli nĩ wĩtĩkio magire. Bwana asifiwe. Rekei tũrũĩrĩre wĩtĩkio, tũrũgame na igũrũ kanitha, tũtongorio na rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai, nĩgetha twĩre Ngai atũteithie tũtikae gũtigana na wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Tũtikae gũkorwo na ngoro ici itetĩkagia, ici iratũma andũ mathi makahoe ngai cia mĩhianano, ici iratũma andũ mathi magatungate ngai ng'eni. Sio kawaida wapendwa. No ukistahanini, ukisita kidogo, mpendwa mwenzangu, utajikuta katika ile hali ya wale watu wana Israeli. Bwana asifiwe. Lakini Roho wa Mungu yu mahali hapa, na ndipo hapo mbere kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru ekuga
Mwathani arogocwo. Koguo nie ti nie ndirauga, but ni Roho Mtakatifu ndiananena. Ni Roho wa Ngai urauga tumenyerere tutikae gukorwo na ngoro icio itetikagia. Icio iratuma andu mathie mutito, magateme miti, magatungatire Ngai ng'eni. Ithu tutikuhoya Ngai ng'eni. Ithu ni tumuhi, ni tuĩ ni Ngai utari itheru, ni tuĩ ni Ngai utari itheru, na niwe turambararia muthenya wa umuthi, niwe tuguthathaia muthenya wa umuthi, niwe tukuinira muthenya wa umuthi, niwe tukugoca muthenya wa umuthi. Ati wewe Ngai utaringagwo itheru, wewe Ngai mwaki, ati Israeli mangiurio mangiuga wewe Ngai mwaki, ni tondu ni wakirie mwaki Sodomu na Gomora, mangiro marute uira wa Ngai uyu, mangiuga ni Ngai mwaki. Kwa Loti mangiro mauge Ngai uria atarie, mangiuga ni Ngai ucinanaga. Kwa Nuhu mangiro mauge Ngai uyu ni wa muthemba uriku, mangiuga ni muihuro wa mai. Ni tutongorio na rwimbo ruhu nigetha tuthengerere hari Ngai ucio ratumereria muthenya wa umuthi, tuthie na mbere na gwitikia ati Israeli makuhi wi Ngai mwaki. Ithuĩ muthenya wa umuthi ni tukuhi wi Ngai, ni tukuhi wi Ngai. Rekei tuthie mbere ya Ngai, tutongorie na rwimbo rũu, na nigetha tuthie mbere ya Ngai, na nigetha twitie hinya wa kuhota gustahimili, wa kuhota gwitikia ati ni kuri Ngai matu-ini, ati ni kuri Ngai, na ni tutuite matua ati tutigotigana na Ngai uyu, nigetha Ngai atucerere, nigetha Ngai acerere ngoro iria itetĩkagia, aciongerere wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩguo Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkũĩga ya Jehova mũrĩithi mwega, nĩ twagũthanagia Ngai, nĩguo Ngai nĩ tũkũĩga, oi Ngai nĩ tũkũĩga, oi gũtirĩ ũkĩigananio nawe Ngai witũ, oi gũtirĩ ũkĩigananio nawe mũrĩithi mwega, oi nĩ tũĩ wĩ Ngai mũnene rũcinĩ Ngai gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ. Nĩguo Mwathani nĩ twaiga ũguo rũcinĩ rwa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ twĩtĩkĩre kũigua mũgambo waku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe tu Ngai tũgũthathaia, we nĩwe Ngai tũgũtĩa kĩgongona, we nĩwe Ngai mũthemba mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwagũthathaia Ngai, nĩguo Ngai mwene hinya wothe, ithuĩ nĩ matua tũtuĩte mega na marũmu, nawe Ngai ũrũmĩrĩre matua maya ũmekĩre hinya Jehova mũrĩithi mwega, magũgũtungatĩra Ngai mwene hinya wothe. Nĩ wĩga Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mawĩko maku Mwathani Ngai wa matu-inĩ Jehova maikaraga mbere-inĩ citũ hingo ciothe mũrĩithi mwega. Nĩtũkũĩ Ngai, nĩtũkũĩ wĩ Ngai, nĩtũkũĩ wĩ Ngai, nĩtũkũĩ wĩ Ngai, tũteithie Mwathani Ngai mwene hinya wothe, harĩa ithuĩ tũtiganĩte na wĩtĩkio Mwathani Ngai, twakuoya ũtuongerere wĩtĩkio, twakuoya ũtuongerere wĩtĩkio nĩgetha tũkũmenye. Saroiga Ngai mwene hinya wothe, yekwenda gũkũmenya na menye mĩthiĩre yaku na menye ũrĩa ũtariĩ Ngai. Jehova
Ngai ũragereria ithiĩ we waku mbere yake Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai wĩonanie gatagatĩ-inĩ gaitũ Jehova mũrĩithi mwega araramĩra ngoro ici nĩgetha ikũmenye araramĩra ngoro ici nĩgetha igwĩtĩkie nĩgetha Ngai mwene hinya wothe tũtũre tũgũthathayagia Ngai tũtũre twambaragia rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai mwene hinya wothe Ngai mũiguotho Ngai ũtaringagwo itherũ Ngai ũtathakagwo nake Ngai ũtakuagwo Itamberi Ngai mwene hinya wothe wewe Ngai wĩ hinya wewe Ngai wĩ hinya nĩtwagũthathaiya nĩtwakũnenehia tuwe Ngai tũmarĩtwa rĩaku Jehova nĩtũrĩgocagwo ngoro-inĩ citũ Mwathani thĩinĩ wa ngoro citũ wagũkorocia tu Mwathani tugage tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ watiga kaithe witũ kũgweta rĩĩtwa rĩaku Jehova mũrĩithi mwega Ngai mwene hinya wothe tũma Ngai tũtikanae gũtigana nawe Mwathani Jehova Ngai mwene hinya wothe wonanie hinya waku Mwathani Ngai tũũganĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Jehova Isiraeli Ngai wa matu-inĩ Jehova tũgĩgũthaitha Mwathani nĩtwagũthathaiya Mwathani Jehova mũrĩithi mwega kĩgongona mahinda rĩrĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ twagũthaitha Jehova twĩ kĩgongona-inĩ tũma Ngai mwene hinya wothe tũtigagũthathaiya Ngai mwene hinya wothe nĩtwagwo thĩinĩ witũ Mwathani ũrĩgocithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũine ndagũtĩa rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndagũthathaiya rũciinĩ rũrũ Mwathani mwene hinya wothe Ngai wa matu-inĩ nĩkuo roho ũroiga twetĩkĩra tu Ngai mwene hinya wothe twatwarana hamwe nawe Ngai na kwaga kũgĩa na ngoro ĩno ĩtetĩkĩrio ĩno tũtigũtigana nawe Mũthamaki we nĩwe tũkũrũmĩrĩra Ngai we nĩwe tũgũtwarana nawe we nĩwe tũgũtwarana nawe we nĩwe Ngai mwene hinya wothe we nĩwe Ngai waiganĩire mũnene Ngai wakwa Ngai rĩtũũra rĩgwete we warĩ na Musa kĩrĩma-inĩ igũrũ Isiraeli matiakuhĩrĩirie nĩtwagũthathaiya mũnene nĩtũkũĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani gĩothingu na ũtheru na nĩtwakũnenehia mũnene wa nene nĩtũkũĩ nĩtwakũnenehia Ngai tuaneana atumia aya moko-inĩ maku Ngai makinyereria wega waku Jehova nĩgetha Mwathani mwega na mũthingu wĩra ũrĩa Ngai ũtwĩtĩire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani Jehova mũrĩithi mwega we warahũraga motungata arahũra
tukatayo watumia Jehova nĩgetha Mwathani orera Ngai mwene hinya wothe marogambe Ngai mwene hinya wothe makererera wĩra waku woitorĩa Rakeli arogamire woyakererera ciana ciake na ithuĩ Jehova mũrĩithi mwega tũrĩte mwerero wa Sara Jehova Ngai ũrotũteithia Jehova Ngai ũrotuongerera hinya Jehova nĩgetha Mwathani Ngai mwene hinya wothe ota ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga atĩ twarohoke nĩgetha tũrere na twĩte arĩa angĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ moke nao nĩgetha Mwathani Ngai mwene hinya wothe onao twagũthaitha Jehova tũiguĩra Jehova tuongerere hinya arĩa magĩte gwĩtĩkia Ngai witũ ũkanĩgetha ũtuongerere wĩtĩkio ũkanĩgetha ũtũme tũrũgame Mwathani ũkanĩgetha Mwathani Ngai mwene hinya wothe we wongererithanagia hinya Mwathani Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩanotungata wa maũndũ-inĩ maku Mwathani mwene hinya wothe mũiguane na gũtũire lathima athuri Mwathani Ngai wa matu-inĩ akĩgongona gĩkĩ Mwathani aya wĩtĩte Mwathani Ngai mwene hinya wothe ndoka mathura Mwathani Ngai wa matu-inĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu rũgamia athuri a kĩgongona gĩkĩ Ngai marũgamie Jehova mũrĩithi mwega nĩgetha marũgame matirĩrĩre wĩra waku Jehova arĩa magĩte gwĩtĩkia Ngai mwene hinya wothe arĩa manyiĩirwo nĩ wĩtĩkio mũrĩithi mwega twagũthaithagia Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ ũkũmekĩra wĩtĩkio nĩgetha marũgamĩrĩre wĩra waku nĩgetha marũgame ta itugĩ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa nĩ twakũgoca Ngai mũrĩithia Mwathani we nĩwe mũrĩithi mwega we nĩwe wethurĩire anake aya Mwathani we nĩwe wethurĩire airĩtu aya Mwathani ũkĩmatigithũkania na ikeno cia mũhuro wa thĩ Ngai Jehova mũrĩithi mwega Ngai ũkĩmatua ikeno thĩinĩ wa wĩra waku Jehova Ngai wĩrĩithĩria anake aya Mwathani Ngai mahande wĩtĩkio thĩinĩ wao Jehova nĩgetha matikanae gũtigana nawe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ tondũ wa ciana ciake wĩ mwene hinya wothe Ngai wa matu-inĩ arĩa wĩrĩithagĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũromarathima na ũromeka wega ũtumina tha ciaku Mwathani Ngai iria ũkinyagĩrĩria ciana ciake Ngai ũromakinyĩrĩria Mwathani we nĩwe warĩ na Musa Mwathani rĩrĩa arĩ gatara-inĩ Mwathani Ngai wa kĩgongona wĩ Jehova mũrĩithi mwega ũkĩmũrerera kwa Firaũni Jehova wĩrĩithĩria ciana ici Mwathani ũtũrĩa warĩithirie Musa Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũtĩa na twakũgoca Ngai mwene hinya wothe twambararia rĩĩtwa rĩaku na twaiga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũkĩũhana tawe nĩ twaiga moko-inĩ maku Ngai twaneana ũthĩnjĩri wothe moko-inĩ maku Mwathani twaneana ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kũririkana ndungata yaku Mwathani Archbishop John Gĩthire Mwathani Jehova mũrĩithi mwega kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ rũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani akũndĩ kiugo gĩaku mũrĩithi mwega thĩinĩ wa Jeremia 3 Mwathani ũyũ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũtũnengereirie Mwathani ũrĩa woigire Mwathani Ngai wa matu-inĩ
ati ni ukure mundu mwe kuma mwena uyu na bariri ingi nigetha Mwathani utwe muthinjiri Ngai mwene hinya wothe. Ni wega Ngai ni tondu wa ndungata yaku urotura Ngai wi thiini wake Mwathani. Niki Mwathani mwene hinya wothe kigukuna augagi uria Ngai we urenda kugwo Mwathani. Twamurathima twi mbere yaku Jehova, twamurigiceria na wega waku Ngai. Utugina tha ciaku Ngai rotura iguru riake onera ndungata yaku Bishop Rachel Wangari moko-ini maku. Murathime Ngai, mukinyiririe wega waku, mukinyiririe tha ciaku, mukinyiririe utugi waku Jehova. Twanena utungata wothe ona Pastor Lucy moko-ini maku, ona ndungata ciothe Mwathani twaciga moko-ini maku. Murathime Ngai no meke wega, utugi na tha ciaku na wega waku Ngai. Jehova Ngai uromakinyiriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twagutia na twakugoca Ngai, na twiga wi Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe. Na ni wega-ini waku na utugi-ini waku na wa Mũrũgwo Jesu Kristo. Mwathani mwega na mutugi twahoya twĩtĩkio na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Israeli matiakuhĩrĩirie nĩ kũmaka, twagũthathaiya ũnene wa nene, nĩtũkũĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Nĩtwagũthathaiya ũnene wa nene, nĩtũkũĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Ngai mũnene, Ngai wakwa na marũrũngũ, we warĩ na Musa kĩrĩma-inĩ igũrũ. Israeli matiakuhĩrĩirie nĩ kũmaka, nĩtwagũthathaiya ũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Nĩtwagũthathaiya ũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Nĩtwagũthathaiya, twagũthathaiya ũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Twagũthathaiya, twagũthathaiya. Na rĩkorwo twambararia moko maku na igũrũ. Ũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Nĩtũkũĩ, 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 nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ. Nĩtwagũthathaiya Ngai, nĩtwagũthathaiya ũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo. Nĩtũkũĩ Ngai, nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo. Nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwakwambararia ũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Nĩtwagũthathaiya ũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wĩ mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ unangaga magongona,
Israeli ne makuonire ne makoe wendo ringa go itherũ we Ngai umaga mwaki Ngai unangaga magongona Ngai unangaga ndaimono wewe mwaki ũcinaga nĩtũkũĩ Ngai Ngai unangaga Tuenduka
wastahili, twagoteana magethoko na gĩotheru tũkiuga wekai mũthemba ũrĩa mwega, wekai ũtahota gwa Jehova, wekai ũtacenjagia, wekai ũtarĩaga ngoro, atwara kũrĩa nene, atwara kũrĩa mbaraga, atwara kũrĩa thayũ, wekai ũtacenjagia, unastahili Mungu, wastahili sifa za moyo wangu, wastahili uliniumba nikuabudu, wastahili Ee Mungu wangu, wastahili wastahili sifa za moyo wangu, nakuabudu, uliniumba nikuabudu, wastahili Ee Mungu wangu, wastahili unastahili, wastahili sifa za moyo wangu, nastahili Bwana, wastahili uliniumba nikuabudu, wastahili Ee Mungu wangu, wastahili Yesu. Gotire na gotire, gotire ongetawe, wewe Ngai munene, amukira ugoshi, tiderumi, torenga gotire, Maralia moko makumwera gotire tawe, mitsowe wigai munene, amukira ugoshi, toraiga gotire, gotire monene, amukero goshe, sidero, ombire iguru nani, joe na irema, mikuru na mikoroko, na nyamoshe githaka, nikiotira kwa marari, gagutugiria oe, wewe Ngai munene, amukira ugoshi, toraiga gotire, gotire, Ngai
Kia kumwere. Wewe Ngai munene. Amukira uboshi. Tidero newa. Tuge gotire. Gotire na gotire. Gotire. Ungetawe. Oenkai. Ngai munene. Amokera. Amokera uboshi. Tidero. Udeithie gutorania magĩkĩrwo nguo njerũ na mĩake ubotho mbĩ. Ngai wakwa niĩ nĩngwenda ngakorwo ndĩ hamwe nao, ngakorwo ndĩ hamwe nao. Kadirikana oyo kadirikana. Ekei tuthome Thaburi 15:6-55. Jehova no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikara hema-inĩ yaku, no ũngĩtũũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ niĩ nawe tũrarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ. Jehova ũmũthĩ aroria atĩrĩrĩ, no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikara hema-inĩ yaku, no ũngĩtũũra kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre. Nĩ ũrĩa ũgũtũũra
arũngĩrĩirie mĩthiĩre yake harĩ Jehova. Mwathani witũ aroneneha. No ũrĩa ũgũtũra ehokete Mwathani nama. Mwathani witũ arogocwo. No ũrĩa ũgũtũra mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rekei tũtũũre tũrĩ athingu thĩinĩ wa rekei tumanĩrie ngoro na Mwathani. Mwathani witũ arogocwo. Rekei tũtuĩke a kũmenyera Ngai. Mwathani witũ aroneneha. Na rĩrĩ nĩ ũrĩa ũrĩ na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, ũrĩa wĩkaga o mũndũ maũndũ ma ũthingu. Ngai witũ aroneneha. Ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru mbere ya Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ ũrĩa nĩwe ũgũtũra kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, nĩwe ũgũtũra hema-inĩ ya Ngai. Rekei tũtũre twĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Wekwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru, ũkamwĩraga sorry, no ũgetigĩra Ngai mũno. Tũtigei gwĩtigĩra andũ a thĩ, twĩtigĩrei Ngai ũrĩa watũmbire, tondũ nĩ atũmbire hena gĩtũmi. Mwathani twaroneneha. Ũrĩa wĩkaga o maũndũ ma ũthingu, ũcio nĩwe aretwo nĩ Jehova ũmũthĩ. Ũcio nĩwe ũgũikara kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩamũre, atũra na amwĩhokete. Rekei tũcũthĩrĩrie Ngai. Rekei twĩkage maũndũ ma ũthingu. Ndagwĩka ũru mũrũ wa ithe witũ, tiga kũnyona nyonaga ta ndĩ mũhano wa Ngai. Ngai witũ aroneneha. Ngai witũ arotũgĩra mũno. Nĩ kwaria aragia ũhoro wa ma ũrĩa wa ngoro yake. Mũndũ ũtarĩ na mũndũ. Mwathani witũ aroneneha. Nĩ mũndũ ũrĩ kũretwo kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩamũre, mũndũ ũtarĩ na njambanio. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Ngai witũ arotũiguĩra tha wapendwa. Rekei tũtige njambanio. Wanyona njĩkĩrĩte karatũ karĩ, Mwathani witũ aroneneha mũno. Tiga kũnjambia. Nyenda ũguo hana. Mwathani witũ aroneneha. Nĩguo tũtuĩke a kũingĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rekei Ngai witũ agatuĩka wa gũtũririkana. Ndakanatuĩke wa gũtũriganĩrwo. Tũgĩthiĩ gwake kwamũre. Mwathani witũ aroneneha. Tũkĩingĩra hema-inĩ cia Ngai. Tukaũra mothe mahĩtia mothe maitũ twaneka Mwathani, tukera Mwathani atwaũre. Nĩngwĩaũra niĩ, nĩngwĩaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩaũra mĩrigo yothe rekei twĩaũre nĩguo tũhote gũtonya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩamũre. Mwathani witũ arogocwo. Ngai witũ arenda ngoro ĩyo yaku. Arenda ngoro yakwa, akenda ngoro yaku ĩkorwo ĩ theru thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre. Ngai ndarenda ngoro ĩna ũcuke. Mwathani witũ arotũgĩra mũno. Ngai witũ ndarenda mũndũ ũracambania. Mwathani witũ arotũgĩra mũno. Ngai arenda mũndũ mũtheru ngoro. Rekei tũtuĩke a gũtheria ngoro citũ mbere ya maitho ma Ngai nĩguo tũhote gũtonya kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Ngai witũ. Nĩngũgoca rĩtwa rĩake. Rekei tũtuĩke a kũhoyanagĩra. Rekei tũtuĩke a gwĩtigĩra Ngai mũno. Nĩguo tũkona Jerusalemu ĩyo njerũ. Jerusalemu njerũ. Ndĩrathio nĩ mũndũ wĩna njambanio. Ndĩrathio nĩ mũndũ tarĩ mũtheru. Ĩrathio nĩ mũndũ mũtheru. Rekei tũgatheria mũndũ wa na thĩinĩ no ti mũndũ wa na igũrũ. Mwathani witũ aroneneha. No nguone wĩ mũtheru wĩna igũrũ. No Ngai witũ aranyona atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ta wĩũrie mwarĩ na mũriũ wa ithe witũ. Ngai witũ arakuona atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ngoro yaku nĩ theru mbere ya Ngai. Mwathani witũ arotũiguĩra tha mũno. Rekei tũtuĩke a gwĩtigĩra Ngai mũno. Rekei tũtige a kũmenyera Ngai mũno. Mwathani witũ arotũgĩra mũno. Rekei tũtige a kũmenyera gũkaga atĩ o mũthenya Sunday tũgatuĩke atĩ kũmenyera gũkaga nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe. Rekei tũtuĩkage a kũrongoria Ngai mũno. Maitho-inĩ make more mũndũ ũtarĩ na njambanio rũrĩmĩ-inĩ rwake. Bwana asifiwe. Ĩra Ngai ũmũthĩ agũtherie rũrĩmĩ rũu rwaku. Na Ngai nĩ ahotaga gũtheria mũndũ rũrĩmĩ. Rekei tũtuĩkage a kũhera o mũthenya rũcinĩ, hwaĩ-inĩ, ndagĩka yothe tukaheraga. Ndingiuga ndĩ mwagĩrĩru mbere ya maitho-inĩ ma Ngai. Nĩkĩo nduĩkaga wa kũhera o mũthenya ngamwĩra Mwathani njohera, niĩ ndĩ mwĩhia, niĩ ndĩ Rachel, niĩ ndĩ mwagĩrĩru mbere yaku, ndĩ mwĩhia maona wanyona. Rekei tũtuĩkage a kũherera Ngai. Ũkaheraga ndagĩka yothe ona ũikarĩte hau thĩ, ũkaheraga Ngai, niĩ ndĩ mwĩhia ma Mwathani, ndirĩ mwagĩrĩru mbere yaku maitho-inĩ maku Mwathani, njohera Mwathani.
tuĩka wa kũnjohera nĩguo ngatuĩka wa kũingĩra Jerusalemu njeru, nĩguo ngatuĩka wa gũtũngana Mwathani rĩrĩa ngathiĩ kũrĩa ikenero. Mwathani witũ aroneneha akĩiyĩra arĩa atheru, ndakanatuĩke wa kũndiga, ndakanatuĩke wa gũgũtiga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩrĩa tũgathiĩ kũrĩa kwa Ngai witũ tũgacemania ithuothe twĩna gĩkeno. Bwana asifiwe. Tũtikanatuĩke ta gĩtonga kĩa Lazaro ũrĩa kĩanyũrũragia Lazaro rĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa, rĩrĩa kĩanyũrũragia gĩkaira Ngai, no rĩrĩa gĩathire kũrĩa igũrũ nĩkĩonire Lazaro rĩrĩa Ngai amũhumbĩte nguo njerũ, akamũnyita na moko make akamũhĩmbanĩria kũrĩa ikenero. Nakĩo kĩarĩ kũrĩa icua-inĩ gĩkĩha nĩ mwaki wa tene na tene. Mũrũ na mũrũ wa ithe witũ, rekei Ngai arotũiguĩra tha mũno tũtikanatuĩke wa kuona Jehanamu, ĩndĩ tũgatuĩka kũingĩra kũrĩa ikenero kwa Ngai witũ. Mwathani witũ agatuĩka wa gũtũririkana akĩiyĩra arĩa atheru, ndakanatũtiganĩrie. Ũkĩiyĩra arĩa atheru ndaũyũ kadirikana. Wĩrage Mwathani ũtukũ mũthenya agatuĩka wa gũkũririkana akĩiyĩra arĩa, no nĩ twatheria njĩra citũ, twaikara ta mĩthiĩre mĩkinyanĩru mbere ya Kristo Jesu, na ndakage na ndekaga mũthiritiwe ũru. Ndũngĩka mũthiritiwe nĩ tocio mũikarĩte nake hau, ndũngĩmwĩka ũru. Cio nĩ mwarĩ wa ithe wanyu, cio nĩ mũrũ wa ithe wanyu, ũmwendage o ũguo hana. Gũtiramakania hana atĩa, gũtiramakania ekĩrĩte atĩa, gũtiramakania haijalishi, mwendage o ũguo hana, na nĩ ũgatuĩka wa kuona Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kwaria aragia ũhoro wa ma ũrĩa ngoro yake, mũndũ ũtarĩ na njambani. Au nĩ tũgũthomete. Maitho-inĩ make maiyũire nĩ gĩthemba kĩ, no etagia etigĩrĩte Jehova nĩyo ndirona wega. Nĩ mũkũndekera ndirona wega. Mwathani witũ aroneneha. Ngai witũ amwende mũno, Ngai witũ amwende mũno, na mũiyũrĩrwo nĩ ciĩko cia Ngai, na mũtũrĩre Mwathani ũcio, mũtikanaime wega-inĩ wake, tũrai mũmwendete mũno, mwĩhokagei mũno, na mũmũtũrĩre hingo ciothe. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega tarĩ nganja, nĩona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, nĩũgathikĩrĩrie to cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya menye wega, wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, tiga kuoyanĩria witũ na maki wa muoyo na wa mwĩrĩ, ũngĩhotanĩria na gũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, wĩhoke Mwathani
Hallelujah. Praise God. Hallelujah. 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 Nigekeno ngoro-inĩ yakwa kĩa Mwathani, kĩa mawega marĩa ndeyoneire Mwathani. Mwathani wakwa ũnjoe, na Roho Mũtheru anjoe, nĩ anjarĩirie. Hallelujah. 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 Mũtiũkĩre na igũrũ tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mawega make marĩa arĩkĩtie gwĩka, marĩa atwĩkĩire kuma rĩrĩa agũkĩire nginya ihinda rĩrĩkũ, tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai ndagatũtiga, egũtwarana na ithuĩ nginya mũthia wa rũgendo, nginya atigĩre nĩ twagaya ũthamaki, tondũ icio nĩ ciĩranĩro ciake na nĩwe watwĩrĩire. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ, twagoca rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩama, twambararia rĩtwa rĩaku we mũtheru wa Isiraeli, twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, twarĩtũgĩria mũno nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ twawe, twakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, twakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, twagũtĩĩa mũno we kĩhoti wa mothe, twoiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ũgegetie ngoro citũ kĩgongona kĩama, nĩ ũgegetie mĩtũrĩre itũ Mwathani, nĩ ũgegetie maica maitũ Mwathani, nĩ ũgegetie mĩgendere itũ Mwathani. Nĩ tũkũĩ mũthamaki wa thamaki atĩ we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, wĩ Ngai kĩriga, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai ũtatuĩrĩkaga, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai waragia. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, we wĩ mwĩhokeku na ndũtiganagĩria andũ aku. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho, kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩama. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we ndũhana mũndũ, we ndũhana mũndũ, ndũrĩ kĩruru gĩa kũgarũrũka, we wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai ũtũragia, wĩ Ngai ũtoranagia, wĩ Ngai mwĩhokeku, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũrokeirie ngoro citũ mĩtheko, nĩ twakwambararia, wĩ Ngai mũthingu, nĩ ũtwarĩirie mũthamaki, nĩ twagũtĩĩa, wĩ Ngai mũigua tha, nĩ twagũtĩĩa. Tha ciaku mũthamaki nĩ itũigĩte muoyo, ona ũgakenia ngoro citũ, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Nĩ thengio mũthamaki, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũthingu, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Ithuĩ nĩ tũkũĩ tondũ nĩwe warĩ na Musa kĩrĩma igũrũ, we wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia, nĩ twagũtĩĩa. Tũtiũĩ tũngiuga atĩa twĩ mbere-inĩ yaku, nĩ tondũ nĩ ũtũhumbĩte riri. Thengio nĩ riri waku, thengio nĩ riri waku, thengio nĩ riri waku, thengio nĩ riri waku, thengio nĩ riri waku. Nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Ithuĩ nĩ tũkũĩ, nĩ ũtũrutĩte tũgakũmenya. Thengio Mwathani, nĩ thengio kĩgongona kĩama, nĩ thengio mũtheithi mwega, nĩ thengio Ngai wa ngai ciothe. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia, nĩ twakwenda, ona nĩ twagũthathaiya. Nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngũgũcokeria ngatho ndĩ mbere-inĩ ya ndungata ciaku, nĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja Lucy Njoki, ndĩ mbere-inĩ ya ngai ciaku ũgĩcicirithia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mĩaka 7 kuma rĩrĩa wandehire gũkũ, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũcokeria ngatho. Mĩaka ĩyo 7 Mwathani ndiagĩte moritũ hĩtũkĩire, na nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ ũnjarĩirie. Nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte mũrata wa hakuhĩ. Nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ
tondu ni unyendete. Ni thengio rucini rwa umuthi tondu ni utũrĩtie kanitha waku na riri waku. Ndakwambararia muno, ndagũtĩa muno, ndagũcokeria ngatho muno. Bara ũhotanĩire nĩ ndagũcokeria ngatho. Rwaria ũnjarĩirie nĩ ndagũcokeria ngatho. Kwaria warĩtie nĩ tondũ wa kanitha waku nĩ ndagũcokeria ngatho. Ciĩko wĩkĩte nĩ ndagũcokeria ngatho. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndwari ũhananĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndagũcokeria ngatho. Athuri ũhete atumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndagũcokeria ngatho. Atumia ũhete athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndagũcokeria ngatho. Andũ ũrutĩte rũkũngũ-inĩ ũkamambararia marĩanĩre na nene nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhonania ũrekereirie Ngai no konekana Mwathani. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Tha ũiguĩrĩire andũ aku. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Na nĩ thengio tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengio tondũ wĩ Ngai wĩ hinya. Nĩ thengio tondũ wĩ Ngai mũtũgĩru. Nĩ thengio tondũ nĩ ũtheketie ngoro yakwa. Nĩ thengio nĩ kũnjokeria icokia. Nĩ thengio nĩ kũhe icokia mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ ndagũtĩa na ndungata ciaku. Nĩ ndakwambararia ona ndakwĩnyihĩria. Wĩ Ngai wĩ hinya. Wĩ Ngai kĩhoti. Wĩ Ngai mũtheru. Wĩ Ngai mũtheru. Wĩ Ngai mũnene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ngai nĩ ikuo kanjĩte thĩinĩ wa andũ aku. Nĩ ndagũtĩa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndakwambararia. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndakwenda. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndakwĩnyihĩria. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũnene na wĩ mũthingu. Wĩ mũtheru na wĩ mũiguatha. Wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩama. Ithe witũ we ũiguaga tha. Mwathani twanakũrĩrĩra maithori meruo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio tondũ nĩ ũiguĩte ihoya. Nĩ thengio tondũ nĩ ũcoketie icokia. Nĩ thengio tondũ wĩ Ngai mũthamaki wa nene. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngatho ndĩragũcokeria ndĩ mbere-inĩ ya ndungata ciaku. Ndĩ mbere-inĩ ya andũ aku. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ kĩgongona gĩaku nĩ kĩgereirio maũndũ maritũ. No nĩ thengio kũrĩ we mũthamaki wa thamaki. We ũtũũraga tene na tene tondũ nĩ ũrũĩte mbara na ũkahotana. Nĩ thengio. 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 Nĩ thengio Jehova. Nĩ thengio mũthĩnjĩri. Nĩ thengio kĩgongona kĩama. Nĩ thengio kĩgongona gĩa ũtugi. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ ciana ũrerete kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ikagimara igagũteithia. Nĩ thengio. Nĩ thengio mũthĩnjĩri. Nĩ thengio. Nĩ ciana igereirwo mahu kĩgongona-inĩ gĩkĩ na igaciarwo na igagũteithia. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio. Nĩ thengio mũnene wa nene. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio mũtũũra muoyo kũrĩ manoka gũkũ makĩrĩraga nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũheanĩte gĩa kũrĩa. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũthĩnjĩri. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio kũrĩ manoka gũkũ matarĩ mwĩhoko. Nĩ thengio nĩ mwĩhoko heanĩte. Nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ kũrĩ manoka gũkũ na manoka magiĩtwo nĩ ciana. Nĩ thengio tondũ nĩ ũhotanĩte mbara ya ciana kĩgongona kĩama. Amũkĩra rogoco. Amũkĩra rogoco. Tumũra kanua gaku. Wĩre Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩrĩa gwĩkĩire.
nĩ ũndũ wa kĩrĩa akũhete ona kĩrĩa atakũhete. Mwĩra nĩ thengio tondũ wĩ hakuhĩ gũkũnengera. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Baba, nĩ thengio we mũrĩithi mũnene, nĩ thengio nĩ ũrĩithia ũrĩithĩtie rũũru rwaku Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio Mũthamaki, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa ngai ciothe, nĩ thengio Mũthamaki, nĩ thengio. Nĩ andũ maũrĩte mateng'eretio, Mũthamaki magĩciria nĩ makinya mũico, Mwathani ũkamahe mĩremano. Nĩ thengio, nĩ thengio Mũthamaki, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Baba, nĩ thengio Mũthĩnjĩri. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwenyeria. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ wĩra ũrutĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai. Ndiũĩ ingiuga atĩa nĩ mbere-inĩ yaku na njoire gĩkombe kĩa ũhonokio gũcokeria ngatho. Nĩ thengio Mũthamaki, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ mbara ngereire thĩinĩ wacio. Ngai wakwa na Mwathi wakwa, tondũ tiga nĩ mbara ndũngĩnjarĩirie, tiga nĩ mbara ndũngĩnduĩte ũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa. Ndiroĩ Ngai wakwa atĩ nĩ ũthakagia mũndũ, ndiroĩ Mwathani atĩ nĩ ũkenagia mũndũ, ndiroĩ. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha na hinya. Nĩ thengio Ngai, thengio Mũthamaki, thengio nĩ rwario warĩtie igũrũ rĩa kanitha waka wa Kware. Nĩ thengio, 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 nĩ thengio Ngai, thengio Mũthĩnjĩri, thengio nĩ waragia Mũthamaki. Angĩkorwo nĩguo waragĩria andũ aku Ngai, angĩkorwo nĩguo wĩkaga mbara nyingĩ nyingĩ, ndetia mbara nyingĩ nyingĩ, ndetia mbara nyingĩ nĩguo ũnjarĩrie Ngai wakwa, nĩgetha ũngĩrie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Thengio nĩ gĩkĩro ũngĩrĩtie, thengio Mũthamaki. Korwo nĩ aciari akwa matingĩangĩria hau nginyĩte, korwo nĩ arata matingĩangĩria hau ũngĩrĩtie, korwo nĩ andũ matingĩangĩria hau. Mũthamaki nĩ thengio, nĩ thengio Mũrungu, nĩ thengio kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Mũthĩnjĩri mũnene, nĩ thengio, nĩ thengio Jehova, nĩ thengio, nĩ thengio, thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku mũnene na mũingĩ ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengio, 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 thengio Mũthĩnjĩri, thengio nĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maya. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakwambararia. Thengio nĩ ũrĩa wĩkĩte, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Mũthamaki wa thayũ, nĩ ndagũtĩĩa, we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ. Ndagũcokeria ngatho hamwe na ndungata ciaku maratumũra tũnua twao magakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngoro-inĩ ĩno o tiga gũkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio wĩ Ngai wa mwanya, nĩ thengio wĩ Ngai mũtheru, nĩ thengio wĩ Ngai mũigua-tha, nĩ thengio wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ thengio. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mũthamaki wa thamaki, thugunda ciana thugundwo nĩ tondũ wa ndungata yaku Archbishop John Gĩthire. Nĩ thengio tondũ nĩ warĩtie, nĩ thengio, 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 nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mũthĩnjĩri. Nĩ
tondu wa mbara cigereirwo nĩ andũ aku arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku na arĩa marathikĩrĩria. Nĩ thengio Ngai wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio tũtiroĩ mũthamaki atĩ mũico wa mweri ũyũ Baba nĩ ũgũtũkinya watũkinyia. Thengio, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengio nĩ rebo ĩyo ĩngĩ Ngai watwara kanitha waku. Nĩ thengio tondũ ũgĩtwara kanitha waku ndũnatigana thutha. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwĩnyihĩria, ona nĩ ndakũnenehia, ndagũgoca na ndagũkumia. Heiga wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thengio mũthamaki mwega, nĩ mbara ũrũĩte cia ndungata yaku Bishop Rachel, nĩ ũmwe na marĩtwa. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, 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 nĩ thengio Ngai. Ndũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩruta igongona rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte. Wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio, nĩ school fees wĩkĩrĩire andũ aku moko magĩtwara ciana cukuru gũtirĩ kũgiginyana. Nĩ thengio, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ irĩma ũrũgamĩtie. Nĩ thengio Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio Ngai, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Nĩ twakwĩnyihĩria na twakũnenehia, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio mũthamaki. Tumũra kanua gaku we mũndũ wa Ngai, cokeria Ngai ngatho, cokeria Ngai ngatho kuma rũgendo rũrĩa twaranĩte nawe. Kĩrĩa kũnete mwĩra nĩ thengio, kĩrĩa takũnete mwĩra nĩ thengio. Cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ aroka na ndetĩra, ndetithia, nĩ aroka gũkũnyitithia. Arauga na iheo moko-inĩ, aheo mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. Tumũra kanua gaku ũcokeria Ngai ngatho. Thengio kĩgongona, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguũria ũguũrĩirie ngoro yakwa, nĩ tondũ wa ciugo wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai. Thengio nĩ ũguũria ũguũrĩtie wa kanitha waku. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthĩnjĩri. Thengio nĩ ciugo ũrekereirie kanitha waku. Nĩ thengio Ngai, twakwambararia na twagũtĩĩa, twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki. Thengio nĩ kĩhunjio kĩa rũcinĩ, nĩ twaigua mũthĩnjĩri mũnene atĩ Baba Ayahudi nĩ gũkena makenaga rĩrĩa monire Jakubu nĩ oragwo. Ithe witũ nake Herode akĩrutanĩria anyitithie Petro nĩgetha mũikie korokoro-inĩ na mũthenya ũyũ ũngĩ aroke kũmũraga. Nĩ thengio Ngai tondũ wĩ Ngai mwĩoneri. Nĩ ũratũmire mũraika aroka ararahũra Petro kĩgongona kĩama. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio mũthamaki. Tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ atĩ ũthamaki wa thĩ wĩrutanagĩrio ũtukũ na mũthenya nĩgetha tũkirio, tũtikarie wendo waku, nĩgetha twagio thayũ, tũtigakũhunjie, nĩgetha tũninwo, kiugo gĩaku gĩtigathiĩ mbere. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthĩnjĩri. Twagũcokeria ngatho. Petro athire akĩingĩrio thĩinĩ wa korokoro na akĩigĩrwo arangĩri na mĩrango ya igera. Mũthĩnjĩri ona akaũra nguo yake torĩa kũrĩ mũtugo thĩinĩ wa njera cia gũkũ thĩ ona cia mabũrũri-inĩ. Angĩ maũragwo nguo na arĩa angĩ makarutwo kĩratũ kĩmwe. Gũtiramakania korokoro-inĩ ĩrĩa Ngai twanaingĩrio nĩ ũrĩa mũũru, ona tũkarutwo iratũ nĩgetha Ngai tũroke gũthira. Thengio Ngai, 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 thengio Ngai. We ndũhana mũndũ na ndũtithia na ndũtĩra gũka kwĩrutĩra wĩra
nĩ thengio mũthĩnjĩri. Ndwaiguire thĩna, ona ndwaiguaga thĩna, ũgĩũka gũtuanga macegera. Mũthĩnjĩri, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakwĩnyihĩria, ona nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengio nĩ wĩra ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ wĩra mũtheru, tondũ ona wĩ mũtheru. Nĩ ndagũcokeria ngatho, wĩ mũtheru wa Isiraeli. Nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakwĩnyihĩria, ona nĩ ndakũnenehia. Thank you, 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 Ngai. Asante Yesu, asante Yesu, asante, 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 asante Yesu. Thank you kĩgongona kĩama, nĩ tondũ igũrũ rĩa mothe mũthĩnjĩri mũnene Herode areka maya mothe, no getha akenie kĩrĩndĩ, tondũ nĩonire nĩ kĩrakena. Mũthamaki angĩkorwo kĩrĩndĩ gĩkenaga rĩrĩa twagũithio, gĩkenaga rĩrĩa twaninwo, nĩ thengio, tondũ kĩu nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Thengio nĩ itheko tũtheketie twĩ nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twakwĩnyihĩria. Nĩ tũĩ atĩ ona harĩa tũtigĩtie no ũgũtũhingĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku, ona wĩ mũtheru. Mũini wa rwĩmbo nĩ arainire, araiga ndigatiga kũina wendo waku, ona ndakua. Nĩ wega tondũ ndigatiga kũina wendo waku. Ĩra Ngai ndũgatiga kũina wendo wake, ona wakua. Rũrĩmĩ rũrũ ona rwakira, ndigatiga kũina wendo waku. Twagũtĩa, twagũcokeria ngatho, twakwambararia, twakwĩnyihĩria, twagũthathaiya, ona twakũnenehia. Mũthamaki, kwanakinya hĩndĩ tũkona ta mũico wakinya, no nĩ thengio, tondũ nĩ kwambĩrĩria wambagĩrĩria. Thengio nĩ andũ ũrathimĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ irathimo iria ũrekereirie thĩinĩ wa andũ aku. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ irathimo ciaku Ngai. Thengio nĩ hinya ũrekereirie kũrĩ andũ aku mahote gũthiĩ na mbere. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia, ona nĩ twagũtĩa. Nĩ thengio, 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 nĩ thengio. Wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. Nĩ thengio, kĩrĩa gĩkũbatarĩtie mũno, kĩrĩa ũrona tũtangĩheo, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wakĩo. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩu. Tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kĩu wĩrirĩirie mũno, nĩ kĩu ũtũrĩte ũhoete mĩaka mĩingĩ na ndũrĩ wakĩona. Ĩra Ngai nĩ thengio, tumũra kanua gaku, wĩre Ngai nĩ thengio. Thank you, God.
waku. Thank you Ngai nĩ ciaku nyingĩ takwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you God, thank you God. Nirekendo na kingehota gukuhe tondo ningegetio ni wega waku. Ndinyihetie mwathi-inĩ gwakwa mbararie unenehie mwathi ũrotũgĩra. Thank you Ngai nĩ thayũ wendo waku. Thank you Ngai nĩ ciaku nyingĩ takwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you God, thank you God, thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai ciaku nyingĩ takwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you God, thank you God. Wahorirwo no kĩombo nĩguo ngona muoyo, magĩkũnyũrũria na magĩgũtuĩra mata. Macio mothe Jesũ we nĩ watũũririe. Nĩndĩramenya na nĩngũtũũria. Thank you, thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ thayũ ciaku nyingĩ takwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you God, thank you, thank you, thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ ciaku nyingĩ takwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you God, thank you God. Nirekendo na kingĩhota gũkũhe tondũ nĩngegetio nĩ wega waku. Ndĩnyihĩtie mwathi-inĩ gwakwa mbararie unenehie mwathi ũrotũgĩra. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ ciaku nyingĩ takwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you God, thank you God. Ndaregete kũrutĩra Ngai wĩra tondũ ciĩga ciaku imwe ti njega. Ririkana roiga we nĩwe wakũmbire
Ego ka
nogete niguithukia ningwitikia ndeto ciaku ninguinũka nĩngũka harĩwe gũcanga gũthaitha ũnjiyũkie ũinũka ngoro yakwa nĩndwarũma nĩngwĩrita rĩ ũhe hinya na wĩhoko nĩngũinũka nĩngũka harĩwe tiga gũcanga gũthaitha ũnjiyũkie nĩngũinũka. nĩ wega kĩgongona kĩa ma twatĩa rĩtwa rĩaku ithe witũ ona tũngĩtinda tũgĩkwĩra nĩ wega mũthamaki mwega ngatho citũ itingĩigana nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega thengio nĩ mehia tũrekeire marĩa twanakwĩhia tũgakũiria ngoro nĩ thengio mũthĩnjĩri mũnene thengio nĩ marima wanatũruta tũikĩtio mũthamaki mũnene ũgatũhanda wega kĩgongona kĩa ma nĩ thengio nĩ mawĩko maku nĩ thengio kĩgongona kĩa ma nĩ twanerira twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki mehia marĩa baba witũ manatũtigithũkania nawe thengio nĩ gũtũiyũkia mũthamaki nĩ twagũcokeria ngatho nĩ thengio kĩgongona kĩa ma nĩ twanona ithe witũ wa matu-inĩ ta tũtarĩ andũ kũrĩ baba nĩ thengio kĩgongona kĩa ma tondũ we nĩwe wĩ wĩra-inĩ nĩ thengio mũthĩnjĩri mũnene tondũ nĩwe mwĩrutĩri wĩra nĩ twagũcokeria ngatho ona marĩa tũtarahota kuga nĩ thengio mũthĩnjĩri mũnene nĩ thengio kĩgongona gĩa ũtugi mũthenya wa ũmũthĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri wenana nĩ tũragũcokeria ngatho thengio nĩ gwĩkĩra ngatho thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ thengio nĩ arĩa twakoretwo na kĩeha nĩ ũtũninĩire kĩeha nĩ thengio nĩ twagũcokeria ngatho thengio mũthĩnjĩri nĩ tondũ wa thugundo njũru tũthugundĩirwo nĩ ũtũhotanĩire nĩ thengio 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 thengio nĩ indo citũ citahĩtwo na cianatahwo nĩ thengio tondũ nĩ ũcicokithĩtie nĩ thengio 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 thengio nĩ arĩa tũtararĩ na mĩciĩ nĩ ũtũhete mĩciĩ nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio Ngai nĩ thengio nĩ mawĩra maitũ marĩa marahwererekeire na magathira nĩ thengio tondũ nĩ ũmarũgamĩtie nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra nĩ thengio nĩ thengio tondũ marũa mao no maroimĩte atĩ nĩ abute nĩ thengio nĩ kũmandĩka rĩngĩ nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio
Ethekio nĩ ndwarire ikĩtio. Ithe witũ nĩ ũcihondorete kũrĩ ene. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio ira tũrarĩ athĩni. Ũmũthĩ nĩ ũtũtuĩte itonga. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio hwaĩ nĩ kũrarĩ na mĩrimũ ĩraikagio ĩrĩa ĩcerangaga na nduma. Nĩ thengio tondũ nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tumũra kanua gaku. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa uponyaji wako, kwa uponyaji wako, kwa uponyaji wako, kwa uponyaji wako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, toiga ni wega, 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 ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega utugi wako, utugi wako, utugi wako.
tiga kugoringai Maria mothe utekeire baba ikariganĩrwo igatiga kuga uri mwega igatiga kuga uri Ngai Maria mothe utekeire baba ikariganĩrwo igatiga uri mwega igatiga kuga uri Ngai Maria mothe utekeire baba ikariganĩrwo Arande nyinge otoroire ikariganĩrwo ikero nyinge otokeretie ikariganĩrwo ohotani otohotanire ikariganĩrwo nikio ndigatiga kugaore mwega igatiga kugare Ngai Maria mothe utekeire baba Nikugana mawikoma Nyandirire chuga uri mwega Otire Ngai ogetawe Yokumayo igurana Wendo waku ni umakita Okageria ngoro ya Igatiga kuga uri mwega Igatiga kuga uri Ngai Maria mothe utekeire baba ikariganĩrwo
ciothe mũthamaki mũnene wĩ Ngai ũtaũka agũthathaiya wĩ Ngai ũtahotaguo mũthamaki mũnene Ngai wa ciranĩro ciranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigania njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩagĩkĩmbũra nĩtwagũthathaiya nĩtwagũthathaiya Ngai nĩtwagũtũgĩria nĩtwagũtũgĩria wĩ Ngai wĩ Ngai mũthamaki mũnene mũnene nĩtwagũthathaiya nĩtwagũtũgĩria nĩtwagũtũgĩria Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai wa Ngai mũthamaki mũnene unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishi na kitu kingine, haufananishi wewe, haufananishi wewe, haufananishi, haufananishi wewe, na haufananishi, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi
ndũngĩhananio na kĩndũ ona kĩ. Nĩkĩo tũrakwambararia, nĩkĩo tũragũtũgĩria, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragũtĩĩa tondũ nĩ wĩkĩrĩte rwĩmbo rwerũ thĩinĩ witũ. Nĩ thengio mũthĩnjĩri mũnene tondũ ona arĩa matahingũkĩte maitho no mekũhingũka. Nĩ thengio kĩgongona kĩa ma wĩ hamwe na ithuĩ tũgĩkũrutĩra igongona rĩa ngatho. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa, nĩ irĩma ũturoranĩtie. Nĩ thengio Ngai, nĩ twagũtĩĩa, nĩ marima ũthikĩte. Nĩ thengio, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, ona nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio mũthĩnjĩri, nĩ kũigua ihoya, nĩ twagũtĩĩa, nĩ gũcokia mahoya. Maihinda-inĩ nĩ tũkũhoete, nĩ thengio kĩgongona. Thengio nĩ athuri ũrehete kĩgongona-inĩ, thengio nĩ atumia ũrehete kĩgongona-inĩ, thengio nĩ anake ũrehete kĩgongona-inĩ, thengio nĩ airĩtu ũrehete kĩgongona-inĩ, thengio nĩ ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa. Nĩ thengio, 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 nĩ thengio. Ĩra Ngai nĩ thengio, mwĩra nĩ thengio, mwĩra nĩ thengio, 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 nĩ thengio Ngai, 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 nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthĩnjĩri, nĩ thengio, nĩ thengio, thengio nĩ mĩtũrĩre agarũrĩte, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Twaiga nĩ thengio, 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 twaiga nĩ thengio. Hallelujah, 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 umenitenda mema, Yesu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu, umenitenda Yesu,
ndagucokeria ngatho na ndakwambararia ndagutia ni tondu ni wikite wega wikite kirindi giaku wega muthamaki wa thamaki ukagegia ngoro ciao ona yakwa ukamigegia mwathani ni thengio muthinjiri munene ni guthoma tuthomaga no ni kuona tuonete muthenya wa umuthi ugitwika wega tutingihota kuguuria ukaru waku uri ohana kigogona kiama tutingihota gutariria uria we mwega muthamaki mawega maria twikite ni maingi gukira mauru maria tuonete ni twagucokeria ngatho thengio kigogona kiama thengio kigogona kia matu-ini ni kwamukira igogona ria ngatho thiini witu muthamaki twakwambararia na twetikia ati ni watukiria gikiro kiu na watukinya gikiro kiu kingi na ugututwara na gikeno giaku nginya tugahe thamaki ni twakwambararia horera Jesu witu ruhi mugereria Jesu witu wera ni wega wambararie ni wamagegania ni mutugiru ni muthingu ni mutheru ni wama ni wakwihokeka ni wakwambarario ni wagucokerio ngatho asante Yesu
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante, asante, asante Yesu. Kwa wema na fadhili zako. Haleluya, haleluya. Na ithuothe tuge. Amen, amen. Haleluya. Na ithuothe tuge. Amen, amen, amen. Tukiheo kigosho. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na motugi. Amũtũrie wega-inĩ wake. Mũkĩhitha kĩrĩa mwamũkĩra. Mũkĩgitĩrithia kĩrĩa mwamũkĩra. Mũgĩikara na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, inyuĩ arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, arĩa me thĩ no ta marũgaime. Ukerire toma oye ukautire maciarwa na ukena nĩ arĩa metĩkagia oro amona matonete. arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, arĩa me thĩ no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Adori wazee atĩ wĩtĩkio nĩguo tũmenyithagia, Gĩthiĩ maũndũ marĩa mwĩrĩgĩrĩirwo nĩ mama noguo tũmenyithagia. Nĩ marĩa marĩho marĩho-inĩ, arĩa arwaru rĩu nĩ moige, gĩthiĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, gĩthiĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige, arĩa me thĩ no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, Gĩthiĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige, arĩa me thĩ no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. atĩ gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, arĩa arwaru rĩu nĩ moige,
gũcokeria Ekuma endelea wajitire Wengirado kaniga thinaine Naginyagia muthi na unduirie ici nĩ ngatho ngũgũcokeria Iwa kwa kuma endelea wajitire Wengirado kaniga thinaine Naginyagia muthi na unduirie ngatho ĩkaku waku na nyona Ngai wakwa ũgĩcera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga nere igũrũ rĩamo Ngai wakwa ũgĩcera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga nere igũrũ rĩamo Ina marai makwongegaĩra Ngona ndũceragĩrwo ũkago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩakwa Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩakwa Wapi shangwe na vigelegele Thiria gĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhĩrio na maĩ akĩmwĩra ũkĩrothie rũgendo Nake athiria gĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhĩrio na maĩ akĩmwĩra ũkĩrothie rũgendo Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo Wapi shangwe na vigelegele Ruka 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 Athire kwĩ Jesũ tukwa akĩmwĩra athiĩ maũndũ marĩa wĩkaga nĩ makũmenyithĩtie atĩ we umĩte kũrĩ Ngai igũrũ
tumura kanua gaku ire Ngai nĩ thengio tugikaribishaga our mam nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twagucokeria ngatho kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa rwĩmbo warekereria thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ twagũtĩĩa Baba nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩama. Twagũtĩĩa Baba nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩndũ kĩa goro ũgatuohera mehia mũthamaki wa muoyo. Gĩkĩrĩte thahabu na gĩgakĩra betha, gĩkĩrĩte indo ciothe. Igũrũ rĩa ũguo Mwathani nĩ ũtũhete Baba ithe witũ kũrĩa tũgũciarĩrwo mũthamaki, na ũgatũhe aciari kĩgongona kĩama, aciari agoro na aciari abata mũthamaki mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kĩgongona kĩama nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wao, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Bishop Rachel Wangari ũrĩa wonete mũthamaki mwega akorwo arĩ mũciari witũ mũthamaki wa muoyo. Mwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, mwĩke maũndũ mahotani na maũndũ meriri. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wake hawa, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ kũrĩa twaregenyũka Baba nĩ ũkũmũhũthĩra Mwathani nĩgetha tũcokie raini. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmũhũthĩra nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa mũciari. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmũhũthĩra na irio iria citagaga cia mwana. Nĩ thengio nĩ tondũ wake nĩ twakwambararia na twagũkumia. Twaiga wĩ Ngai, twaiga wĩ mũtheru, twaiga wĩ mũthingu, twaiga wĩ hinya. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ hinya wĩkĩraga kũrĩ aciari nĩguo twetie ithaa rĩrĩ. Na ndagĩka ĩno tumũra kanua gaku ĩtĩria mũciari witũ hinya, hinya wa matu-inĩ, hinya wa gũtoria, hinya wa gũthamaka, hinya wa gũtawara ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa ndungata yaku. Ngai mwĩke maũndũ mega na maũtugi. Roho waku mũtheru agĩe igũrũ rĩake mũthamaki. Nĩ tũĩ nĩ ũmwendete na nĩ ũmũhũthĩraga, ona rĩu nĩ tũĩ no ũkũmũhũthĩra mũthamaki nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Karibu mam katika nyumba ya Baba. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God. Amen. Ndagũtĩĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. We ũthamakaga na ũtũire ũthamakaga na no ũrathamaka. Nĩ ndagũtĩĩa. We arĩ we rũhiũ rũnore na mĩena yothe. We kanua gaku Johana woguũria gĩtarĩria akonire atĩ karoima thandĩ cia mwaki. Twagũthathaiya. Moko ma andũ nĩ makuhĩ no gwaku ti gũkuhĩ. Maitho ma andũ mationaga wega, ĩndĩ maku ũkoiga matirĩ nginya njĩrĩrĩ. Twakũinamĩrĩra. Wĩ mũtheru, Ngai ũtakũraga, Ngai ũtakomaga, Ngai nĩ twagũtĩĩa. Warĩ o Ngai hĩndĩ ya Ibrahimu, warĩ o Ngai hĩndĩ ya Adamu, ona rĩu ũrĩ o Ngai rũciaro-inĩ rwitũ ũrĩ o Ngai. Nĩ twagũthathaiya. Gĩtũmi kĩnene gĩa tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomoko nĩgetha tũtũgũthathaiya. Ũroria kana hihi nĩ gũkuoneka aira angĩ maciarĩtwo megũgũtungatĩra na manaroho. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ tuonekete gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩkĩo twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũgĩũka gũgũcaria tu. Tũkire gũgũcaria, tũkire gũgũthikĩrĩria, tũkire ũtwarĩrie, tũkire ũtũkenie, tũkire ũtwaũre, tũkire ũtũhĩgie na maũndũ maingĩ. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũthaitha wonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtikarĩkĩrĩrie ibada ĩno tũtarĩ hamwe nawe Ngai. Nĩwe tũnyoteire, nĩwe tũhũtĩire, nĩwe twĩrirĩirie.
wĩ Ngai wa ma. Arĩria ngoro citũ. Nĩ twarĩirio nĩ athuri na atumia, tũkarĩrio nĩ anake na airĩtu kiumia kĩhĩtũkĩte, but neno lako moja tu nĩrĩo rĩtũragia mũndũ muoyo. Nena nasi mfalme wa falme, nena na mioyo yetu. Neno moja ambalo litatoka kinywani mwako litapumzisha nafsi zetu. Niwe twetereire tu, twagũthathaiya na twakũgoca, twakunenehia na twagũtũgĩria. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakũnenehia na nĩ ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno tondũ wĩ Ngai. Ũrogocwo kuma rĩrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩambĩrĩirie, kuma rĩrĩa ũtungata wambĩrĩirie, o ithaa rĩrĩa kwambĩrĩirie ũrĩa ũtonyire ũrĩ wa mbere. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩwe wambĩrĩirie, niwe wĩikarĩtie kĩgongona gĩkĩ, ona irĩkĩrĩro nowe, nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ maku. Ndagũcokeria ngatho nĩ ndungata cia athuri me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri arĩa maratwĩrĩra thĩinĩ wa Theophilus online members. Ndagũcokeria ngatho nĩ ndungata cia atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ndagũcokeria ngatho nĩ ndungata cia atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus online members. Ngai witũ ndagũcokeria ngatho nĩ anake arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. No ndagũcokeria ngatho nĩ anake arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus online members. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa airĩtu arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ona airĩtu nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus online members. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ twana twa tũirĩtu na twa tũhĩĩ na ciana iria cinda-inĩ cia manyina, nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ona ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, ciana iria cirĩ thĩinĩ wa Theophilus online members, ona arĩa marĩ nda-inĩ cia manyina. Twĩ haha tũkwĩre nĩ wega, tũtingĩriganĩrwo gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na our spiritual father, na niwe our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Twĩ haha tũgĩkwambararia, nĩ gũtũmenyerera, nĩ gũtũgitĩra, nĩ gũtũrĩithia, nĩ gũtũhonokia, gũtũrekera mehia, mawaganu maitũ, mawehia maitũ matheretio nĩ thakame ya Jesu. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ twaruta igongona rĩa gũkũinĩra, rĩa gũgũthathaiya, rĩa gũkũhoya, rĩa gũkũhunjia, rĩa gũkũinĩra, rĩa gũkwambararia, tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩronenehio, na rĩtwa rĩaku rĩroambarario. Wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe, wamũkĩra gĩtĩo gĩothe, nĩ tondũ wĩ Ngai. Atĩ gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku, tũrĩ ageni hema-inĩ yaku, tũgĩũka gũgũthathaiya, tũgĩũka gũkũgoca na gũgũthikĩrĩria. Nĩ ũndũ mwega wĩkĩrĩte ngoro-inĩ citũ. Nĩ twacokia ngatho. Ũrogocio na wambarario. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Lucy Njoki. Ona nĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũhũthĩra, wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta. Onake ithenya-inĩ rĩake no ndacokia ngatho, na ndungata iria ingĩ ciothe makoretwo magĩteithania. Nĩ twakwambararia. Ona arimũ a Sunday school arĩa manyitĩrĩire ciana citũ, ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩao. Na ngaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai nĩ tondũ wa wega waku. Wega-inĩ waku na wa mũrũguo, Ngai ithe witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Amen. Tuhorere Ngai witũ rũhĩ rwega.
no geithie uria muriganitie nake no mukirie uria muriganitie nake ikarite thi mugeithie no muhire ritwa riaku muhimbirie wega na gikeno na gitio mwire mwathani arogocwo aria mari thutha mokire tigire ni wageithia mundu ona wina mwana geithia andu atatu ukiraga ucio ngi ni ngwendete murata wakwa ni ngwendete na ngoro yakwa yothe ngwiciragia utuko na muthenya nduthi ukihimbagiria mundu ni ngwendete murata wakwa muinire ringi umwire ni ngwendete murata wakwa ni ngwendete na ngoro yakwa yothe ngwiciragia utuko na muthenya ni ngwendete murata wakwa ni ngwendete cenjia murata ungi umwire ni ngwendete murata wakwa ni ngwendete na ngoro yakwa yothe ngwiciragia utuko na muthenya ni ngwendete murata wakwa ni ngwendete cenjia murata ucio ungi umwire ni ngwendete murata wakwa ni ngwendete utigirire ni atheka ni ngwendete na ngoro yakwa yothe ngwiciragia utuko na muthenya ni ngwendete murata wakwa ni ngwendete riu geithia ucio ungi mwire ni ngwendete cenjia murata murata wakwa ni ngwendete na ngoro yakwa yothe ngwiciragia utuko na muthenya ni ngwendete murata wakwa ni ngwendete aya riu ucoke haria uma we moko iguru uinire Jesu mwire ngwendete Jesu wakwa ni ngwendete na ngoro yakwa yothe ngwiciragia utuko na muthenya ni ngwendete Jesu wakwa ni ngwendete ambararia moko mwire ringi ni ngwendete Jesu wakwa ni ngwendete na ngoro yakwa yothe ngwiciragia utuko na muthenya ni ngwendete Jesu wakwa ni ngwendete tumbura kanua tu mwire ni ngwendete na ngoro yakwa yothe Jesu ni ngwendete na ngoro yakwa iri yothe muthamaki uri tha ni tondu wi mwihokeku ni tondu wi mwega wi mutheru na wi munene ni ngwendete ni kundekera mehia na mawaganu makwa ni ngwendete ni kunjiguira tha ni ngwendete ni tondu wi mwega na wi mutheru wi Ngai mwega
koguo toiga nĩ tũkwendete Ngai. Jesu nĩ tũkwendete. Ngai nĩ tũkwendete. Roho Mũtheru nĩ tũkwendete. Nĩ twendete kĩrĩra gĩaku. Nĩ twendete uge waku. Nĩ twendete ũhoro waku. Nĩ tũkwendete. Tũtingĩtigĩra thĩinĩ wa thĩ yothe kuga nĩ tũkwendete. Nĩ tũkwendete. Ngoro citũ tũtingĩtigĩra. Ona tũtirĩ na guoya tũkiuga nĩ tũkwendete. Nĩ tũkwendete. Na nĩkĩo tomba kũinanĩra tondũ roiga tũtingĩhota gũkwenda tũtendanĩte ithuĩ enyewe. Ngoro citũ nĩ ciendete arĩa ũtũhete marĩ arĩ na arĩ ithe witũ. Na nĩ tũkwendete. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twoiga nĩ tũkwendete. Amen. Tũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega nĩgetha tũikare thĩ na ke Ngai witũ atũrathime na twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake na ũnene wake. Ngeithĩrio ũcio ũngĩ mwĩre nĩ ndamũgeithia. Mwĩre nĩ wageithio nĩ Reverend. Ndũmwĩre Mwathani agocwo. Mwathani amũike wega. Nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ nduĩte matua ma gũthingata kiugo kĩa Ngai na kũrĩmĩra ndũgũ yakwa na Ngai. Nĩngenete nĩ kũmenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ atheretie na thakame ya mũriũ Jesu Kristo. Na ngacokia ngatho nĩ kũmenya atĩ rĩĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma itigana Jesu nĩ Mwathani. Ona rũcinĩ rũrũ Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ahonoketie na ndiĩtigagĩra kuga nĩ ngenetio nĩ kiugo gĩake. Nĩ ngenetio nĩ kĩrĩra gĩake. Nĩ ngenetio nĩ ũhoro wake. Nĩ tondũ nĩguo ahete na akanjĩra ndĩũthome, ndĩwĩigue na ndĩwathĩkĩre. Nake akanjĩrĩra muoyo wa tene na tene. Koguo nĩ ngenetio na gũkorwo ndũgamĩte haha nĩ githĩ ti tha. Ona gũkorwo ikarĩte hau nĩ tha, nĩ mbara ĩrũĩtwo. Nĩ mbara ũthamaki wa matu-inĩ ũrũĩte nĩgetha ũkorwo wĩ hau. Andũ aingĩ mangĩũririo mangiugire rĩngĩ kwĩ gũkorwo na mangiuga ũkorwo wĩ mbĩrĩra-inĩ. No nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai ũgatũkinyanĩria. Ngwendaga tũrore kiugo kĩa Ngai. Mũira wa tũnyite ũgeni our Archbishop na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Na uge ũyũ wake wĩ cama. Andũ aingĩ nĩ maikaraga metereire Ngai arie. Ti Ngai ndarĩ anjanjarĩria. Aingĩ mageterera iroto-inĩ. Aingĩ mageterera cioneki-inĩ. Aingĩ mageterera mũgambo-inĩ. No nake rĩ arakwarĩria na uge wake. Ndiposa unasikia hili neno lilisomwa na kina babu zetu. Isipokuwa ni saizi generation ya saizi ya inabadilisha. Lilisomwa rĩagĩathomirwo nĩ aguka na aguka nginya mwe tũtoĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ nokĩo tũrathoma. Nĩkĩo oigire kiugo gĩake kĩmwe no gĩtũrie mũndũ muoyo. Na nĩkĩo kiugo gĩkĩ gĩtagwo kiugo kĩrĩa kĩrĩ muoyo. Gĩtũraga tene na tene. Na gĩgũtũra tene na tene. Mwathani arogocwo. Na nokĩo tũrathoma na nokĩo njiarwa citũ iria igoka igathoma. Tondũ nĩ uge wĩ cama na nĩ kiugo kĩega. Koguo ngatĩĩa Ngai na ngambararia rĩĩtwa rĩa Ngai tondũ nawe kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. No gatua matua gũciarĩka ũhoro-inĩ wa ma wa gũthingata ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Koguo tũgatĩĩa Ngai na tũkanenehia rĩĩtwa rĩa Ngai. Atĩ ithuĩ arekete agatũtua matigari. Agatũguũrĩria ũhoro ũyũ mwega. Maandĩko marauga ũhithĩtwo kĩ? Imenyi na njũhĩga. Akaũguũranĩria kũrĩ andũ arĩa matarĩ kĩene. Koguo ũkamenya haya. No menye akaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia atĩ andũ arĩa ũũgĩ wa gũkũ thĩ, andũ arĩa metuaga nĩ ũgĩ,
acokagia ũgĩ wao na thutha akamatua andũ akĩigua theri. Koguo wi Ngai akũhete kaũgĩ kau, Ngai agakũhe kaũmenyo kau ga gũtaũkĩrwo kiugo gĩake na wĩ haha kũmathia ũhoro wake. Angĩkorwo mission yaku ĩkũrehire tu kũigua uge wa Ngai, ndathiĩ kanitha. Na nĩ wega ũthiĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũgerie gũthuthuria ũrore na rĩtwa rĩndũraga njuga ndathiĩ kanitha. Wĩyũrie maana ya kanitha nĩkĩ, ama naenda kanisani. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũgerie kũgĩa with a definition ya kiugo gĩkĩ church kana kanitha ama kanisa. Koguo nĩ wega gwetha Ngai na kũmathia Ngai. Aroiga mtafute Bwana, tumtafute Bwana, tumtafute Mungu maadamu yuapatikana. Koguo nĩ ngũtĩaga Ngai. Thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ, 2 Kings chapter 3 from verse 1. Ufalme wa pili sura yake, tutaanzia Ufalme wa pili sura yake ni ya 3, tuanzie mstari wa kwanza. Kiugo kia Ngai mũtũra muoyo. Thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ, Thamaki wa kerĩ, Thamaki wa kerĩ niho tũrathoma kũrĩ kanitha witũ wa online. Ona inyuĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega na karibuni sana thĩinĩ wa kiugo kia Ngai mũtũra muoyo. Njũgũna gaka nĩ karemire kũhoreka. Thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ niho tũrĩ tũthome kana tũrore kiugo kia Ngai mũtũra muoyo. Waguũria ho gakĩnjĩra amen. Waguũria thĩinĩ wa thamaki cigana? Thengiũ Ngai akũrathime. Thamaki cigana? Wa kerĩ, nĩgetha tũrore kiugo kia Ngai mũtũra muoyo ithatũ. Twambĩrĩrie mũhari wa mbere, ufalme wa pili sura yake ni ya 3. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Kwa lugha ya Kimombo ni 2 Kings chapter 3 from verse 1. Bishop ni ukuhe karamu gaku dina kuwa gako. Ndirakona thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ ithatũ kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Maandĩko makaigana rĩrĩ: Jehoramu mũrũ wa Ahabu ambĩrĩirie gũthamakĩra Isiraeli o kũu Samaria mwaka wa 18, ĩrĩa Jehoshafatu mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, nake agĩthamaka mĩaka 12. Thengiũ Ngai akũrathime. Tũrarora thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ na maandĩko magatwĩra wega. Na rĩrĩ, Jehoramu mũrũ wa Ahabu ambĩrĩirie gũthamakĩra Isiraeli o kũu Samaria mwaka wa 18, ĩrĩa
ti ta ũrĩa ithe na nyina mekaga. Nĩ ũndũ nieheririe gĩtugĩ kĩrĩa ithe ehandĩire gĩa gũtuĩka ihoero rĩa Baali. Baali yarĩ kĩ? Yarĩ ngai ya kĩ? Na yahandĩtwo nĩ no? Nĩ ithe wao na nyina wao wa Jehoramu. Na no weheririe kĩrĩa gĩkĩ gĩtugĩ gĩkĩ? Nĩ Jehoramu. Na maandĩko makaiga verse 3, no nĩarũmanĩrĩire mũno na mehia ma Jeroboamu wa Nebati. Mũrata we arĩ ũ? Jeroboamu wa Nebati. Koguo rĩ, Jehoramu mũrũ wa Ahabu atigire ona amunyĩte gĩkai gĩkĩ kĩa Baali kĩahandĩtwo. Arũmanĩrĩire na mataro mao kana arũmanĩrĩire na mĩtugo yao? Jeroboamu wa Nebati. Ati no nĩarũmanĩrĩire, no wona no ukamenya nĩ but lakini nĩarũmanĩrĩire mũno na mehia ma Jeroboamu wa Nebati marĩa ehirie we mwene na agĩtũma Aisiraeli onao mehie nĩ ũndũ wamo na ndaigana gũtigana namo. Mwathani arogocwo. Ona arathimĩtwo nĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Joramu mũrũ wa Ahabu nĩambĩrĩria gũthamaka after Israeli nĩ mathamakĩrwo nĩ Jehoshafatu mĩaka 18. Na mathamakĩrwo mĩaka 18, Ngai akĩmũhe tu kanya Jehoramu mũrũ wa Ahabu athamake. Na wamenya nake ithe ũrĩa ekĩtwo nĩ Jehova Ngai. Na thamaka nĩakorire nĩ kwarĩ ngai ya Baali yahandĩtwo. Na icio nĩcio ngai iria matungataga. Na tiria mbere ciana kweheria ngai cia ithe. No aririkana thĩinĩ wa Judges, Gideon nĩeheririe ngai ya Ashera. Ĩwe ngĩetagwo atĩa? Ciarĩ ngai igĩrĩ iria eheririe thĩinĩ wa Judges chapter 6. Wakorire Gideon ye mũkunĩke. Akunĩkĩtwo nĩkĩ? Ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera, tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya ũrĩkũ agĩrĩre, we wana akunoria andũ aingĩ. Koguo Gideon nĩakorire ngai ĩno ya Baali na Ashera na cirio kuo. Ngai icio ithiĩte igĩtiganagĩrwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ harĩa itiretwo Ashera, itiretwo Baali, itiretwo Dagoni, itiretwo Kemoshu. Irathi cenjetio rĩtwa ikareherwo rĩtwa rĩthaka. Mũkona kana mũndũ akona tarĩrio rĩega, no ngai icio no ici. Tondũ mũthenya wacio wa gũkirio ndũrĩ ũrakinyanĩra. Koguo ithiĩte igĩbatithagio rĩtwa. Ũmũthĩ andũ kaigua nĩ maingĩra kwĩ ngai iretwo Illuminati. No ĩno ya Baali na Dagoni na Kemoshu na Milikomu, no cigathi cikagarũrwo marĩtwa. No cio ciarĩ kuo Misiri hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo mũthamaki wa Farao, mũthamaki wa Misiri Farao, rĩrĩa onire mũriũ nĩ akua, athire akĩmũigĩrĩra ngai-inĩ oro ĩyo ya Ashera. No cio icio. Na no cio icio baba wa Gideon aiyĩte Misiri agoka nacio. Ngai icio no cio Rachel aiyĩte kwa baba wao Laban. Mwathani arotũteithia. Koguo tiga no Jehova ona kwa Ibrahimu, Rachel nĩangĩatonyirie ngai ya mĩhianano. Koguo tũrarora mũndũ ũyũ gwĩtwo Jehoramu mũrũ wa Ahabu na heo thamaki. Nĩ aheo ihinda rĩa gũthamaka. No thamaki ũcio kĩheo ngai aheanĩte gĩethagĩra mũndũ njĩra na gĩkahe mũndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Yani gĩgũtongagia physically even spiritually. Kĩndũ gĩothe ngai akũhete, kĩheo ngai akũhete, nĩ kĩonanagĩria mũndũ njĩra,
niguo maandiko maroiga. No ahetwo kiheo gio thamaki ndaiganirire. No ni athire akimunya ngai ino ya Baali yahanditwo ni ithe na nyina. No Biblia ikaiga ati nikio igwa verse 3 irambia na kuga no but lakini ni arumaniriire na mehia ma Jeroboam wa Nabati. Ni tohonokete ukaingira kanitha, ugatonya kanitha-ini no gathie na mbere gutungatira Ngai, no ugakora gatagata rutithu the uratuona guku turi akure andu ayothe turi ahonoku, but nikio iguaga Biblia ikiuga ni anini nita, nikio igua karerwo itariri nini ni anini amure akure, na nikio shaitani aroiga ona kwahoteka cia kure ni manyitukio. Koguo no ugoka ono honokete ono giuka kanitha, but ugakorwo ni urarumanira na mehia ma Jeroboam wa Nabati. Na ni hani haria njugaga atiriri ni kukata kauli. Wokovu ni kauli, is a matter of decision. Make your decision. Utue matua muthenya umuthi ni mekata kauli kumtumikia Mungu kwa moyo wangu wote, kwa nafsi yangu yote, kwa mawazo yako yote. Tondu tutigathi na bishop ne muthuri wako ndakage kanyaga kuga aca nigucokia pili rekerecho athie aca, nitanena na nitasimama, nitapiga magoti nikiwa peke yangu, hata wana wangu sitawatetea. Kuguri Jehoramu murwana wa Ahab ona hetwo kanya kau gothe gothamaki na indo icio ciothe ndi arumaniriire na mundu takenagia Ngai, na nikio kiugo kiratwira no ni arumaniriire. Koguo ni wahonoka nyina wa anja okire kanitha-ini ugitua matua ni nguhonoka njukage kanitha, no tumawaganu tu Ngai aragwicukira, no Pastor Irungu ukirwo ni Ngai ni wahonoka ona within wa industry ya kui, no ni heto maundu ekaga iguru riragwicukira ikoiga but uyu ona mwamuona ariona kaundu. Koguo ni ihinda ria kwiribariba riria ngwiciragia uhoro wa kiugo giki ngugaga ati Ngai no ngorwo kanitha-ini, na nikio igua kuria mo makaina makiugaga na wira munene twanaruta mutikuga na wira munene twanaruta kai ngomo taritha niguo twiragwo no ndie kana ku ni gugakorwo uguo. Mwathani arotutaithia tushitani ndagakorwo na tha. Koguo ni ihinda riga ria kumenya atiriri Jehoramu muru wa Ahabu na atonyete uthamaki-ini agitonya thi na matua mega makuguithia maandiko moiga ati niwe wekiri atia ati nieheririe gitu gikirie ithe ehandeire gia gutuika ihoero ria Baali, ni oragire Ngai ya nyina. Ona ukite guku gatua matua ni ngwihe baba itu marongoragia mathia akirima-ini marongoragia ngomi ni ngutigana nacio, no guka kanitha-ini no he kaundu urecukirwo wa ngure Ngai aguthuthuria he kaundu Pastor Lucy urecukirwo ni Roho Mutheru tamaka kaundu kau na kaigana atia waciro witu gakagiria one Ngai na tiga kumuona kuria matu-ini nginya guku thi. Koguo ni ihinda ria kurora atiriri mundu uyu gwitu Jeroboam wa Nabati uyu murata wakwa turiaga nake tukanyua nake tukatwarana nake atari atia ahana atia. Muthenya ungi turerutaga kuria 44 na turerutaga uhoro wa mahoya, turaroraga types of prayers na tukarora tukona ni mehia na ni mawaganu gukorwo kuri ni kuri mahoya andu mahoyaga ni motwaroraga tukona metagwo threatening prayers. Mahoya guhuthira kiugo kiriku bishop ma ndu maikaraga makimakagia Ngai kuigira Ngai mukana ngwiciria nikio kiugo kiega kuigira Ngai mukana agikorwo ndukuhe gacibu ino kuma Sunday ndithia kanitha magathirite na nikio igua mundu ni athiaga igoti-ini guthitana ni tondu ukoiga ni arandumeire ndumiriri kana threatening message kana arani threaten
thiini wa muturire wakwa na thiini wa bururi wa Kenya ungikorwo githreaten mundu no ho message iyo igathie karoro kweli ni aroigite ni ekumuraga bas gutiri undu ungi koguo ri enake Ngai riu ndameraga atiriri uria ri no tuike wi intercessor no iguru rikona wi mumakia kana wi mushogothi kana mushogeri uthamaki wa matuini wira waku ni kumakagia Ngai ni gutigana tondu turirwo wira uria twambiriirie wira uria ambiriirie thiini witu no agoka kuurikia no ambie kwira Ngai wakorwo tahete kindu kina nie ni ngutiga guthie kanitha koguo tuimenyerere nigetha tutige gukorwo Jeroboamu wa Nabati lakini na ujue Jeroboamu wa Nabati no akorwo ni guoko guku no akorwo ni guoko guku no akorwo ni ritho riri ria mwena wa left kana mwena wa right kuguru kwa left kana kwa right no akorwo muru na mwari wa ithe witu thiini wa kanitha no watonyire kanitha no nduigana watonya kanitha uri ogikundi-ini kia Jeroboamu wa Nabati aria makwiraga tutirathio shirika ithui ukamurumirira no ukirwo atia ni ukaga kanitha no hari undu aria shukirwo wi guku ona thiini wa mushi waku Jeroboamu wa Nabati angali ana nafasi ndani ya maisha yako kwa sababu kazi ya Jeroboamu kazi yake ni kukuelekeza na mienendo ambayo haimfurahishi Mwenyezi Mungu ni kwako kukata kauli utue matua kaundu kauli shukirwo kanini tu wire Ngai keherie thiini wako mwathani arotuteithia geitheri ucio ngimuriganitie nake mwire ndukandwikire Jeroboamu wa Nabati mwire nani ndigugutwikira Jeroboamu wa Nabati mwire tutungatire Ngai no thingu no theru koguo tuthie thiini na twerwo ati ndaigana gutigana na ki na mehia macio ma Jeroboamu wa Nabati koguo uria wakuhite mehia no Pastor Peter ithe ti Jeroboamu wa Nabati mundu uyu gwitwo Jehoramu ndari namo lakini alielekezwa kata kauli mnaezaliwa naye anaweza kakuelekeza mahali ambapo kana jire takenagia Ngai uria mushiraga nake murutithanagia nake wira muthomaga kanitha no akwerekerie na gashira gatarakenia Ngai ni we mwenyewe na nie mwenyewe gutua itua riakwa verse 4 ikaiga atiriri thiini wa 2 Kings chapter 3 twi thiini wa verse 4 na ngakihoka kushu tatuandikia nigetha maikare aria maria maturumirira makionaga maandiko makaigana riri Mesha ni twatonya he muthamaki ungi muthamaki wa Moabi ari gitonga kinene kia ng'ondu nake ni aheaga muthamaki wa Isiraeli guoya wa tuturume 100,000 ona wa ndurume nene 100,000 tareke tushoke verse 4 na riri Mesha muthamaki wa Moabi ari gitonga kinene kia ng'ondu nake ni aheaga muthamaki wa Isiraeli tugashoka hari iguru muthamaki wa Isiraeli no Jehoramu wa Ahabu ati aheagwo ki guoya wa ng'ondu na aheagwo tuturume guoya wa ng'ondu atuturume tuigana 100,000 ona wa ndurume nene 100,000 tuturume tunini ria twamuragwo guoya na ndurume ici nene ati mundu uyu gwitwo Mesha muthamaki wa Moabi ti hindi thamaki marutie guceranira koguo Jehoramu muru wa Ahabu muthamaki wa thamakagira Isiraeli ari ndugu na mundu gwitwo Jeroboamu wa Nabati uyu wathia na njire takenagia Ngai na still ni ari ndugu na Mesha muthamaki wa Moabi ati no muthamaki wa Moabi ari gitonga kinene ati ambura guoya tung'ondu tunini 1,000 ni tuturume 100,000 thank you bishop 100,000 amuheaga guoya ucio wothe oya nacio ndurume ici nene
amura guoya ndurume 100,000 akamuhe. No niki giatuma maheo tondu ngondu guoya ucio nginya ni wahuthikaga ndiu kana nginya umuthi no urakihuthika ni wahuthikaga ni mauhuthagira hindi o matuko-ini macio. Koguo ri ni kuonania Jeroboamu muru wa Ahabu ne muthamaki ni ari na kiganda gia guthondeka nigetha twarirwo guoyo. Koguo he kindu aheagwo na he kindu atari we mwenyewe akaheo. Koguo tareke turore verse 5 tutanaingira undu ucio ungi. Thiini wa verse 5 ikaiga atia no nigwakinyirie atiri ati Ahab akua muthamaki ucio wa Moabi agiukirira muthamaki wa Isiraeli akimurema. No wokiririe ungi rafiki yako mnayekula naye mnayekunywa naye. Kumbuka aliishi kumsaidia, aliishi kumpia, ni amuheaga guoya ucio wa ng'ondu tuturume 100,000 guoya watuo, ndurume ici nene guoya wacio 100,000. No Ahab akua muriu nigetha ikarire giti gia guthamaka. Koguo Ahabu ni athamaka ihinda riake ni riathira. Maandiko makaiga atia ati muthamaki uyu gwitwo wa Moabi agiukirira okire muthamaki wao tureruta hamwe okire muthamaki wako amukirira gika atia akimurema. Uguo ni kuga atia muthamaki wa Moabi ni okirira muthamaki wa Isiraeli akimurema. Uguo ni ku no wahotire gatagataini ga cieri muthamaki wa Moabi kana wa Isiraeli akimurema. Tareke tuthie thiini wa verse 6. Hidio Jehoramu ucio muthamaki agikiuma Samaria agicokaniria Aisiraeli othe. Ni athi gucokeria Isiraeli othe. No niki kiratuma ahotwo tondu ni atigire guthie na njira iria ciakenagia Ngai. Akiambia kurumirira mundu wetagwo Jeroboamu wa Nabati. Akiambia gwika mitugo yake, akiambia guthi na njira ciake. Ni mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make mareririria Ngai, meciria make marendo Ngai. No mundu aikaranga akamenyera Ngai. Koguo ambiriria gwitigira niki giatuma Jehoramu muthamaki wa Isiraeli ambiriria kugira gucokereria Isiraeli nigetha marue tondu ni amenya kindu gitagwo protection na security ni eherio. Tondu riria muranwo na Ngai, riria watiga guthie njira-ini cia Ngai, riria twi thiini wa thamaki wa uthingu no theru, Ngai ni atugitagira, agitagira nginya indo citu, atugitagira tutietigagira, ni atugitagira. No the moment twambiriria kwagana niki aroiga mawaganu maitu macio ni mamwe ma maundu maria matumaga turano na Ngai ni mawaganu magaturaihaniriria na Jehova Ngai. Na mundu ni aiguaga spirit ya nakedness yaingira thiini wake, akaigua mimi niko uchi, kwa sababu kuna kuzingarwa kiroho, kuna kutunzwa kiroho. Lakini wakati dhambi inaingia, wakati unafungulia dhambi inaingia, unasikia niko uchi, ndire mundu ngitirite, ndirarorwo. Mundu ni aiguaga uguo, na nikio hindi wonaga tiga kashifu tiga tu kila kindu giaku gikambiriria kwanangika. Riu koguo ni ambiriria fia yukaga niki ria turano na Ngai, niki uraigua iguoya ni ikahingiririo nja na magui. Koguo rekei tuthingate kirira kia Ngai mutura muoyo na kwenda Ngai muno, na riti ria guikara riri mutaratara-ini wa kanitha witu. Rini ihinda ria guikara uhonokio-ini waku na Ngai, ati ndigwika uu hitirie Ngai, ndigwika uu hitirie Ngai. Koguo rwario runene rubati undu ni ugukenia Ngai, undu utarakenia Ngai ukaweheria. Koguo maandiko makaiga thiini wa verse 6 ati hindio Jeroboamu kei tuthome Jehoramu ucio muthamaki
agikiuma Samaria agicokanĩria Isiraeli yothe. Ningĩ verse 7 akĩrekania Jehoshafatu muthamaki wa Juda, akimwĩra atĩ muthamaki wa Moabi ni anjũkĩrĩire akanema. Kwa nini anashindwa? Rĩu ni ũgwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ tukahũrane bara na Moabi? Nake akiuga atĩrĩ, nĩngwambata, niĩ tũrĩ o ũndũ ũmwe nawe, na wa andũ akwa no ta andũ aku, onacio mbarathi ciakwa no ta mbarathi ciaku. Tareke tũthome verse 7 tũrĩ ithuothe tũcokere. Tũramĩthoma twĩ hamwe. Ningĩ akĩrekania Jehoshafatu. Thomai na hinya twambĩrĩrio rĩngĩ. Ningĩ akĩrekania Jehoshafatu muthamaki wa Juda. Akĩmwĩra atĩrĩ, muthamaki wa nĩanjũkĩrĩire akanema. Rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ tukahũrane bara na Moabi? Nake akiuga atĩrĩ, nĩngwambata, niĩ tũrĩ o ũndũ ũmwe nawe, nao andũ akwa no ta andũ aku, onacio mbarathi ciakwa no ta mbarathi ciaku. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ arĩa tũinaga tũkauga ngũthiĩ nawe baba, ngũthiĩ nawe, nditwarana na arata kana andũ aitũ. Ngũthiĩ nawe, ngũthiĩ nawe. Thĩinĩ wa verse 7 atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jehoramu muthamaki wa Isiraeli nĩ atũmana kwĩ Jehoshafatu muthamaki wa Juda, amwĩra ndagũthaitha, muthamaki ũyũ gwĩtwo Mesha muthamaki wa Moabi nĩ anjũkĩrĩire na akanema. Tamaka confess kũhotwo, nĩ anjũkĩrĩire na akahota na akanema. Ndagũthaitha nĩ ũgwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũtwarane hamwe nawe? Nake akĩmwĩra atia, ndaigana kũhoya kĩrĩra he Jehova, nĩ ngũka nĩgetha tũtwarane hamwe nawe, nĩ tondũ andũ akwa nĩ andũ aku, mbarathi ciakwa no mbarathi ciaku. Koguo nĩ manyitana magokĩrĩre Mesha muthamaki wa Moabi, tondũ Moabi nĩ mahũranĩte na Isiraeli na magatoria a Isiraeli. No menye andũ aya marĩ amwe nĩ harĩa mehokanire magĩtua matua ma kũhoya ngai ng'eni. Koguo maandĩko makaiga atĩa? Muthamaki ũyũ nĩetĩkĩra mathi makahũrane bara. Nĩ ta ũrĩa ũkinyaga handũ bara ĩgagũtoria, ũgathiĩ ũka request your friend kana your spiritual friend kana your spiritual partner, ukamwĩra okorwo nĩ ukamwĩra ndĩenda Samueli, wathiĩ wakora Pastor Irũngũ, ndĩenda tũthiĩ ũndeithie mahoya kũrĩa mũciĩ ndĩmũkĩrĩre. In-laws nĩ manjũkĩrĩire kũrĩa wĩra-inĩ, colleagues akwa matirenda kũnyona, nĩ tũthiĩ ũkandeithie bara. Nake Irũngũ agakwĩra atĩa? Nĩ tũgũtwarana hamwe nawe. Nĩ wega kũmenyaga nĩ bara ĩrĩkũ ũrahũrana na no ũrateithia, tondũ waya gũkorwo ũrateithia mũndũ ũrahũrwo nĩ Ngai, aremeire Ngai, atiganire na Ngai. Na kwaya gũkorwo mũndũ ũrĩa mũrathiĩ kũhũra nĩ mũndũ ũrũgamĩtio nĩ Ngai, mũndũ ũtirĩrĩirwo nĩ Ngai, nawe nĩwe mwathi kũng'aũrania. Na rĩngĩ kwĩ gũkorwo wĩ ũrona wĩ mũmene ũgĩũkĩrĩrwo, tondũ nĩ wega kũroraga ũkona atĩrĩrĩ, ndikarĩte mũno kĩhonokio-inĩ, na no nĩ nginyĩte handũ ona noguo ndĩrĩraga Bishop ngamwĩra, gatagatĩ-inĩ kũndũ wothe ũroka ndĩramba kũrora niĩ mwenyewe, no ngorwo na niĩ nĩ nĩhĩtĩirie Ngai. Na wahĩtĩria Ngai, Ngai ahũthagĩra mũndũ gũcokia mũndũ njĩra-inĩ. Ngai ambararagia mũndũ kũhetũkĩra mũndũ. Ngai agũithagia mũndũ kana kushusha mtu
kuhambu mundu, kunyihia mundu, kwetukira mundu. Bwana asifiwe. Angalia historia ya mtu Daudi. Wakati Sauli kiburi kiliingia ndani yake, Mungu alimuinua kupitia mwanadamu tu. Mungu akamtumia nabii Samueli. Manake Mungu kila wakati mpaka wa leo yuatumia mtu kwa sababu ya mtu. Kwa hivyo alimtumia Samueli kwa bararia mudogo ito Sauli. Na alipo jawa na kiburi, akamsahau Mungu, akaanza kuenenda na mienendo ambayo haikumfurahisha Mwenyezi Mungu. Na ciana ici ciroro itige gutonya kanitha, itige kurehe spirit ya distraction. Kwa hivyo itwa, endeni mkae chini kwa Sunday school. Mnasikia? Waithira, msiingie tena kwa kanisa. Muende mkae Sunday school. Ruben ndogetikire ciana cingire kanitha-ini. Bwana asifiwe. Na niwe gokeraga kana usikuje kwa kanisa. Ima tutiguaga no tukaga. Gugaga Daudi ashushirwo ni Ngai, abararirio ni Ngai. Riria Sauli eteire, Mungu alimshusha kupitia Daudi. Tondu Ngai ni Ngai. Koguo witigire Ngai. Mundu wothe urona mwena waku oreo na mwena waku omotho, ndukamuhuthagie na ndukamweyagiriria oro uguo. Ngai no amurehe gukwambararia na no amurehe akushushe, kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa hivyo kile ambacho Mungu amekupa kisije kikakubadilisha nia na mienendo. Kili urathimito na kio ni Ngai waciro witu nginya nduma icio. Mugundu ucio ndugatumio cenjie ume Ngai-ini, wambie gwika maundu matarakenia Ngai. Kwa hivyo mundu gwitwo Jehoramu, murui wa Ahab, muthamaki wa Israeli, ambiriria kuhotwo ni Amoabi. Na itari ya Moabi ungirirora, ungiri compare na Israeli, Amoabi mari anini. Riu ni ambiriria gwitio teithio. Ndukanariganirwo ni Ngai, toro thingataga Ngai. Yani anapo tu kuinua, na wewe nendelea tu kunyenyekea miguuni mwake ukimtafuta tu. Litafute jina na uso wa Mungu usiku na mchana. Usibadilishwe na hali na majira. Usibadilishwe na vitu. Vile ambavyo Mungu anakupa ni vizuri, agakuhe. No kiugioka nigithi na hau thutha, etha Ngai muno. Tondu ni ugabatara Ngai muthenya umwe. Kwa hivyo Mungu anamtumia mwanadamu anaitwa Mesha, muthamaki wa Moabi. Kwa sababu Jehoramu we muthamaki wa Israeli akiriganirwo ni Ngai. Koguo ni wega kuririkana Ngai. Tuinaga rwimbo tukauga ndikariganirwo ni maundu maria nanjika, ndikariganirwo ni maundu nie maria nanjika. Aya, ndukanariganirwo ni Ngai. Akuhe wira ni ucoke na hau thutha, mwende muno makiria. Akuhe ki ciana ciarathimwo, muci waku wa barara, ndugoke haha gatagata-ini gaku na Ngai. Cige thutha, uthingate kirira kia Ngai, ndukanariganirwo ni Ngai. Abararia Ngai, tugiria Ngai. Akuhe ngari micokie na hau thutha, thingata Ngai. Ungiona indo icio ni ukuriganirwo ni Ngai. Na wariganirwo ni Ngai, ukoragwo kihinga kamuberethi ka blessings. Tondu Ngai akurathimaga through andu. Koguo kuria guothe Ngai arathaga irathimo cikagerera miberethi ikahingo. Mathia Ngai. Na ndukanariganirwo ni Ngai. Ciana cia thoma cicokie na hau thutha, abararia Ngai. Ndukanabararie kindu kiu, to ni gigatuma murano na Ngai. Na umenye guthie kwa mundu thi kwambagiriria na we mwenyewe. Na nikionaga andu aingi makiuga ni ng'ania marathiira, ni ng'ania marajokia thutha, ni ng'ania ndirona ni tata nio methina, tata mama. Ebu jifunze kujiangalia, jichunguze mwenyewe. Manake mwanadamu hezifanya lolote kama hajafunguliwa mlango na Mungu. Mwanadamu yatumika na Mungu, mwanadamu yatumika na shetani. Kwa hivyo hawezi penya kwenye ukuta wa Roho Mtakatifu ati agukinyire, ndangihota. Koguo hindi yothe wona kuina gathina iragagwaga maguru-ini, kera Ngai neni
nenie nĩ ndakũrana nenie mwathani arogoco no kamũthathaia ngeithĩrio ũcio mũriganĩtie nake nĩ njũĩ mũrauga rĩu agĩrire kĩ ndirona ngoro-inĩ cianyu mwĩra ũcio tũmũthikĩrĩrie tu mwathani arogoco ona ndi ũhoro ũyũ umire kũ niĩ ona ndigũbangĩte no haha nĩ ngwĩrĩte Pastor Lucy ithe ndũiguire ndĩra Bishop tiga kũnjĩta wĩthiĩ koguo ngeithĩrio ũcio ngĩmwĩre reke tu tũigue ona ndĩracokerio raini ha mwĩre reke tũcoke raini-inĩ ya Ngai ndũgeithio ũcio ũngĩ ndũmwĩre ũguo nĩ tũcoke raini-inĩ ya Ngai Amen. tũcoke mũbango-inĩ wa Ngai tũtigane na Jeroboamu anaba tondũ nĩ egũtũhĩtithia Jeroboamu anabati nĩ thũ no ngĩona mũndũ ũka gũgũcogotha ti gũkwenda mũndũ ũrakũrĩhĩra mawaganu ti gũkwenda iyo nĩ thũ yaku arenda ũcoke kũrĩ ũrarĩ tũtirĩ ũhonokio-inĩ tũtigacoke thĩna-inĩ no tũrĩ ũhonokio-inĩ nĩgetha tũkaheo muoyo wa tene na tene na tũtuĩke itugĩ cia kwarĩrĩria Ngai twĩ gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Kwa hivyo njia zingine tutafunga, kazi zingine tutaondokea, marafiki wengine, ndiposa Biblia inasema ondokeni kati yao umai thĩinĩ wao, amwe nĩ tũkuma thĩinĩ wao twende kana tunawaga. Ngai no agatũma ekũhũthĩra njĩra yake ume tondũ ndagũthaithaga no nginya ume. Koguo Ngai akahũthĩra njĩra ya gũkũnyihia. Kiu uronaga gĩkĩnene. Sauli ungemwambia akiwa mfalme ati siku moja moyo wake na wa mwana wake mwili wake utakaa tu thĩinĩ wa wilderness akomete akuite muthamaki. No imagine mwana wa king na hĩndĩ matiari a president mari king, mwana wa king na mũriũ makomete ũguo. Ona tiga tu nĩ mũmaraya ũrĩa ombĩte wetagwo Rispa niwe watũmire muthamaki ũcio gwĩtwo Sauli na mũriũ Jonathan merĩgĩrwo nĩ Daudi agĩathana egĩrwo thuri ĩyo noyo yatũmire mwĩrĩ ĩyo ĩkĩgĩrwo agĩthikwo wega ĩrĩa tũmĩtaga state burial. Mwathani arotũteithia. Mwĩrĩ ũcio koguo ũngĩaikarire naku, koguo wĩnyihirie Ngai na wende Ngai ũrĩa wamwendete, ũrĩa wamũmathagia, ũrĩa wamũhoyaga, ũrĩa wathingataga kĩrĩra gĩake. Ngai amekupanua ndiposa umpende, kwa sababu anasema kwamba kwa kila generation. Thĩinĩ wa generation itagwatana Gĩkũyũ rũciaro, thĩinĩ wa rũciaro ndeyagĩire mũira. Koguo nikio gĩtũmĩte ũhane ũguo, wewe mũira wa majira na wakati huu. Ndiposa generation inapokutizama inajua kwamba kuna Mungu. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Thĩinĩ wa verse 7 nĩ twathoma twaigua auma kũ request mũndũ. Ta imagine harĩa ehĩirie mahĩtia haha rĩ, ũyũ Jehoramu mũrũ wa Ahabu afati gũthi gwetha mũndũ kana afati gũthi gwetha Ngai, afati kũria Ngai gwĩka atĩa. Na nĩkĩo Ngai oigire ninyonete mũndũ ndĩ ngoro-inĩ yake, tondũ Daudi arĩ na mũtugo ũcio wa gũthi kũhoya Ngai kĩrĩra. Ngai njĩke atĩa? No rĩu we Jehoramu mũrũ wa Ahabu athire kũ request mũndũ gwĩtwo Jehoshaphat mũthamaki wa Juda. Tareke tuigue mathiĩ mbara-inĩ kana nĩ megũtoria kana Ngai arĩ hamwe nao. Tuone ũrĩa Ngai ekire, nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩgetha rĩrĩa ũroka mahoya-inĩ kanitha, rĩrĩa ũroka gũthinga ũkoragia atĩrĩrĩ, kwaya gũkorwo ũndũ ũyũ wothe ciana ciarema, tiga kuonaga ciana ciang'ania. Aca nĩ kũrĩ tha ingĩ Ngai no ahũthĩre ciana gũgũ-punish gũcokia njĩra-inĩ. Tiga kuonaga ciana atĩ mwana wakwa aremete, especially ithuĩ atumia nĩ tondũ maracera na ang'ania. Tiga kuona ũguo, ona haiya Ngai. Job akiugire wega atĩ athiĩ kũruta igongona kĩgongona-inĩ agĩthaithanaga ciana ciake itigakorwo nĩ irumĩte Ngai na ngoro. Thaa ici twĩna ciana ithuothe haha twĩna ciana citũ nĩ majenzi kana tiguo? Tũĩ atĩa mareka atĩa, marauga atĩa, marari ithuĩ tũtiramona nenda-inĩ makinyĩte andũ na makaiga gũtirĩ kĩ.
gutiri ngai ona to jenzi ginya ithui rikaritu aciari ithui kuria mo marauga gutiri ngai tutaki ruko ngai no ekiundu wothe agifatara ngoro yako kou gatagati-ini kondu wothe uronika ni ndwari ni mirimo wirute gucoka kirima-ini kigongona-ini ukoria ngai ndoka kuhera ndukamwire ati kwaya guko ndenda unguuririe aca mwire ndoka kuhera mawaganu mekitwo gwakwa njiarwa ciakwa civaravara mawaganu mareka mĩario nduria maugire thiini wa TikTok nduria maugire thiini wa YouTube nduria maugire thiini wa Instagram tutiuyo na aciari amwe matiotaga ku access indo imwe no ukera ngai ndoka kuhera tokwaya gukorwo macerete na andu matarakenia ngai kwa gukorwo meicere-ini riria mundu gwitwo Jeroboamu wa Nabati ukagia kanyaga guthaitha ngai ni ndahera njiguira tha no ndukanoke kuga ati ndoka kumenya gitumi kia maundu ma marathi na mbere gwakwa niki wirute kuheraga mwathani arotuteithia njiriga kuona undu ungi wa mundu ungi andu kana andu angi arata akwa na nie ndi mwaria muno na andu na haria thiaga andu ni moi andu acio ni muthuri na mutumia ni arata akwa koguo mutumia egicagi mwathani arogocwo egicagi agathi kama-ini kana kiama-ini akoya mbeca muthuri akagura gakari agatumira muthuri makagura gakari makagura ga pick up akambiriria gukua koguo mutumia egicagi ndia kuhe undu uriho undu wiriga kurehe bara nene muno muthuri egicagi mutumia egicagi na ng'ombe na kamugunda to nikuo magurite nako no ti gicagi giako ni gicagi kia hakuhi mutumia muthuri nake guku agikuana aga pick up akaruta wira ucio aga pick up na agagikore guku mutumia kuria na ciana tondu ciana ciao ikiri nene ruciana cia nene harimwe ni mikarire ya Nairobi ni iremaga tondu ihota ringi gukombora nyumba nene maka decide muthuri ikare gaka nini mutumia ikare kuria mutumia akaima gicagi mari na dikani uhiki kana niki mari nakio kia family ta kawaida uria menyerete guka no mutumia no wakua besha kuria atumira muthuri guku ndenda kwaria uhoro wa riri ndukahiuage kuonaga undu wothe ati ni ang'ania marekire urore mehia maria mari ngoro-ini yaku na maria mari hakuhi nawe mutumia ni agituma mbeca muthi maguraga kari magiatwara gicagi kanitha-ini mahoya ni aratakwa muno oeri muthuri na mutumia koguo mutumia gokauma na kuwa goka kawaida uria agiuka goka haha na Nairobi agakirara kwa muthuri wake magagithi no rita riri okari muthuri akimwira aca ni ndiganirwo cabi cia nyumba ni ciurire agageikara koguo mutu gwatuika hwaini na no nero hwaini gwatuika no athiria hoero wa gukoma agatwaro kwa brother ya muthuri agakoma rucini mutumia agokira akaririo atini erire riu kiu erire mutumia ungi murata wako ati akiigua tukucio ndakomire akiigua aca akaharuruka muthuri akamwira ati iyo waumana na koma brother ri wakinya hau stage ni uhurire na ni ngoro ndauma to ndakoma kwa murata wakwa tucemanie mutumia aca kauma ihenya ku kwa brother yake rucini agethamba aoka kuena mwana ikurukite nginya kuria muthuri wake ikaraga agathia akagutha agakora ngari hau nja akagutha to ni akiui kwao akaingira aingira ri atanaingira ri gukahingurwo ni muiritu akamwira sema kimwira hapa ni kwangu akamwira ni kwangu aje ni kwako aje na hapa ni kwangu makambia bara muthuri akauma na Kenyatha akaigua ni kurwo kuraro acoka nyumba kahuria mubutu ageka atia agethira gatiga bara
ikirwo hau nja makarwa mutumia gakirakara gagagithii uguo story kakira ihoguo igathii undu muritu muno wiruo ciana icio irathomaga through pick up ino ni muranyita muciĩ ũranyitĩrĩirwo nĩ pick up ino mutumia nĩ egũthiĩ na mbere kũmĩrĩha kĩama-inĩ egwĩka atĩa bas muthuri nĩ aga wĩra pick up no gegũgĩthiĩ na mbere mutumia ithe tu cia mbeca nĩ gegũgĩthiĩ na mbere koguo rĩu niĩ ngĩkĩmenya ndakĩmenyaga nĩ gwĩta muthuri ũcio agakorwo ndiramũnyitia ngamwĩra atĩ nĩkĩ gĩratũma ngwĩtĩre wĩra na ndureka kĩrĩ nĩguo ndaheagwo story rĩu ndakĩrĩ wĩra na pick up ĩyo rĩu koguo muthuri angĩthi kũhoya ekuga atĩ kanitha-inĩ ndirarĩ na ngari na nĩ ndĩratahirwo akoiga nĩ shaitani ithi nake rĩ mũndũ ũtoĩ rĩ ithi ndakaiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ tondũ maceraga na ng'ania nĩ mũrogi mũndũ ũcio ti mwega mawaganu mangĩ maumanaga na ithuĩ mundu cio necokio wilderness nĩ Ngai tondu tharia na umare werekagĩria mundu ku thiini wa wilderness itarĩ tha riu akĩrĩ hau ageterera riu araikara harĩ andũ arĩa mena ngari mona wĩra agatuo wa gũbokera na nĩ ekũheo kĩndũ kĩnini amethera wĩra nũĩ Ngai egũthiĩ age kwĩrira omie andũ aya ngoro mamũnyire ngoro acokio wilderness-inĩ njũru muno koguo mutumia kũrĩa gĩcagi-inĩ aramenya ng'ombe nĩ ciao cia mutumia koguo mutumia no endie na umeneke atĩa rĩu koguo nĩguo ndĩkuga atĩrĩ koguo muthuri ũyũ rĩrĩa akahonoka oke Theophilus ahonoke aokere bishop atĩa ngwendaga ũhoere nĩ ndirarĩ na pick up shaitani aranyita wĩra ũgĩthũka ũguo na ariganĩrwo corona yarĩ 2020 kuma hĩndĩ ya corona nĩho wĩra wathũkĩire no ethũkĩirie ĩkorwo nĩ ethuthuthuririe amenye atĩrĩrĩ nĩ niĩ njĩhĩtie nĩ niĩ njaganĩte koguo no ũthiĩ kũrora na kũrĩa no soci-inĩ we mwenyewe wĩta mũndũ nĩwe warehe downfall thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩrĩa Ngai akũrathimĩte kithamini na utakithamini aje kwa kulisoma hili neno kulisikia hili neno kutii hili neno kile ambacho uko nacho kina mabawa kinaweza buruka wakati wowote gatukutuka unogathie muthenya umwe irogo na gatigo thini wa rĩtwa rĩa Jesũ waturio thingu no theru kiria gekaga none mabawa macio no maburuke na mabawa macio ni magakaheaga hinya gakambatĩra ugathii ukaigwo nĩ gaciarire gaituĩka ndege kwa sababu kana mabawa ya kuburuka koguo tia Ngai kiwi nakio tia Ngai tondu wakio na ndũkariganĩrwo nĩ Ngai kuriganĩrwo nĩ Ngai ta Jehoramu mũrũ wa Ahabu nĩ ũgwati ona ũthamaki wa wona wĩ guoko-inĩ gwaku wĩna ũthamaki wa gũtara ũkaruta 1000 ũkaruta 5 ũkaruta 2000 wĩnyihĩrie Ngai no tĩye Ngai no tũgĩrie Ngai mũno makĩria nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene koguo maũndũ-inĩ mothe tũtigatuĩke ta Jehoramu mũrũ wa Ahabu ona thĩngĩtie mbari nĩekĩte wega ndahoyaga Ngai ya mĩhianano no ekaga mĩtugo ya waganu ĩrĩa nengerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa Jeroboamu wa Nabati Bwana asifiwe ngeithĩrie ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre haleluya mwĩre kiugo kĩu nĩ gĩakwa mwĩre na nĩ ngũcenjia garũrĩra mwini ũmwe rwĩmbo tũinire gĩtwĩra atĩa garũrĩra tondũ ndũ ĩthira araya wakinyĩra ikinya rĩu menya mia makũmbĩ Ngai ndakae gũgũtua aiaiaia mwĩambona mwĩtũgĩrio marigĩrĩrio iciaraga mwanangĩko
rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rũciũ nĩrĩo ngĩ maũndũ ta mwĩkire ũguo tondũ ndarenda kũigua mwĩre rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rũciũ nĩrĩo ngĩ maũndũ tĩa Ngai ambararia Ngai na ndũgatigane na Ngai ngari nĩ mabati nyũmba kana kĩndũ ta gĩkĩ nĩ tĩri mchanga ni udongo tĩri ũrĩa twakaga tũnyũmba na tũkamomoka no kĩndũ gĩtagathira nĩ kiugo kĩa Ngai kiugo gĩkĩ kĩhande ngoro-inĩ kiugo gĩkĩ kĩhande gwĩ ciana ciaku kiugo gĩkĩ kĩhande thĩinĩ wa indo ciaku atĩ ngari yaku ĩgĩthiĩ ũguo ina kiugo kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ngari ĩkagitĩrwo ĩgathiĩ na ĩgacoka tuona twĩ college twĩ primary twĩ secondary twĩ university Ngai agatũrora ũguo akona tuona tũtũ tũrerĩtwo nĩ moko mena ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma Ngai agatũgitĩra tũgĩthiĩ agatũgitĩra tũgĩcoka o ũguo tu nĩguo Ngai arenda Ngai ndarenda andũ atĩ megũka niĩ ndihoyaga mĩhianano no he kaũndũ kaigana ũguo ũrecukĩrwo nako kaũndũ kau tũrĩrwo thuthuria ngoro yaku kĩndũ gĩu gĩtarakenia Ngai no gakorwo nĩ kaũndũ kanini ka wĩiru roho tu wa wĩiru kau tu mũndũ ũyũ nĩ mwĩtigĩri Ngai nĩendete Ngai no wĩiru no njũkũ no mũceneneko no nĩ mwĩyĩi no maheni kau tu keherie no gate wambararie Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũthe na ndagatiga gwĩka atĩa gũthera tareke tũthi na mbere na verse 8 arĩa kanitha witũ wa Theophilus online members thaa 7:21 Bishop Dekera ndahĩtũkia ndagĩka mathaa nĩ mega ndĩrwo mathaa nĩ mega agĩgĩcoka kĩũria atĩrĩ tũgũmbatĩra njĩra ĩrĩkũ nake agĩcokia atĩrĩ nĩ njĩra ya werũ wa Edomu tondũ ũcio ũtanjwĩcirie nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũtarĩ ũtoĩ mapu ya bũrũri ũrĩa arathana kwa hivyo alikuwa spiritually blind kwa hivyo haelewi njia anauliza ni njia gani tutakayotumia ama tutakayopita Bwana asifiwe verse 9 inasema tondũ ũcio mũthamaki wa Israeli agĩgĩthime na mũthamaki wa Juda takururĩra hau tondũ ũcio mũthamaki wa Edomu haleluya na magĩthiĩ rũgendo ndaruga tondũ ũcio mũthamaki wa Israeli agĩgĩthime na mũthamaki wa Juda ona mũthamaki wa Edomu nao magĩthiĩ rũgendo mĩthenya 7 rwa kĩrigicũko kururĩra hau Ngai arotũteithia matũtikarute wĩra ta ũyũ makĩaga maĩ ma kũnyuo nĩ andũ a ita ona nyamũ iria cioimĩte thutha marathiĩ bara mathiĩ rũgendo rwa kĩrigicũko kiugo kĩngĩ gĩa kĩrigicũko maya Bishop gũthiũrũrũka niĩ ndingĩenda thabarĩ ta ĩyo gũthiũrũrũkĩra handũ hamwe mathire thikũ cigana thikũ 7 so Ngai amahingĩte maitho tambotige gũthoma Ngai amahingĩte maitho mathiũrũrũkaga handũ hamwe oro ũguo nĩyo ĩtagwo spiritual stagnant uikarago hau hakuna mahali unaenda kanisani unaimba vizuri sana unarukaruka lakini gotire no kurio spiritual growth ndĩrĩho thĩinĩ waku ũrĩo hau niki hena kaũndũ nĩ kũrĩ na kaũndũ nyina wanja Ngai arora hena kaũndũ cucu mwangie kũ cucu mwangi mwathani agoco ndũgaikarage kũndũ taronekana nĩinamĩrĩire mũno hena kaũndũ Ngai arora he kaũndũ ge haraya ugakorwo ũrĩ haha no nĩ tondũ waka lakini hena kaũndũ thikũ mataroima harĩa marĩ Ngai make sure maĩ matirĩ mahiũ mao matirĩ maĩ no ngĩthiĩ bara mũhũtu gũtirĩ
no ngihota guthie bare muhutu hatiri ono omwe koguo wimenyerere Ngai nduri mugi gukira Ngai ndiri mugi nirecho ona ni kiugo giki ni giakwa ndiri mugi gukira Ngai niki no ne tawi mugi muno ati naguo ugi wa mundu Ngai autuaga ukigu mutheri ukiona ati ni ngumira ni nguthie ndi mucori ni nguthie na guku Ngai agakuha ni ranyita Pastor Lucy reke itwethe Ngai na tumenyo na kuma haha guthi haria na tamaka wauma haha ugathi haria ni hindi ngijiriga gutonya mugunda njirage Ngai ngihanda no ni karugendo-ini gakwa kuhanda ndireciria kwi hindi mbembe ikuvamirwo ni igunyo koguo uguo no taguo nake mundu ahanaga no haria kinyite Pastor Lucy tamaka ndui muthenya wa rucio maguta maria wigeirwo rucio makaruta wira atia koguo ngiega kwinyihia tha ici na gwetha Ngai hau hangi ndungitwarwo nawe thiini ona wotonga ona thiini wa indo cia thi thiini wa maundu ma kiroho hau uri ndui hau hangi uri ahana tariu ingeiga kana karia gatarathi hage guikaro haha to gatingihota ni kana kanini ka mieri 5 gatingima kana ka mieri 4 gego ikaro haha ni ta kana karia gakorwo kari nda-ini ya nyina gatioi atiriri ni kuri thi arafu goka gatimenyaga atiriri karia turia tungi ni gugathekerera ringi hakorwo no tuhote kwari no tuge kabotangira okire goka riu konaga gutura oguo na nikiona kana gakirwirira nyonyo ya nyina tondu kareciria gigutura maisha-ini mau gagitunyukithio koragwo bara koguo nawe riria muoranwo na Ngai nduri undu ungimenya Ngai akiheria spirit ya revelation ya understanding ya knowledge discernment spirit nduri undu ungikurana microphone ni uri nyitaga Kariuki witu mwina Njuguna witu no nduri no guurio na ndu aria mari thiini wa kiro ni marimenya mundu ni ehereirwo ni uguurio niki atiganire na Ngai the moment anyitirio thamaki agicoka akiambia gucera na Jeroboamu wa Nabati akiambia gwika mitugo itakenagia Ngai guthi na mithire itakenagia Ngai wahonokire Ngai agiguthakaria tondu inyuothe muri athaka no reke yuthako cio menya hari ungi muhithe wi hari itaui no muthe rinagu koguo mundu gwitu muthamaki uyu wa Israeli na muthamaki uyu wa Juda Jehoshafatu na Jehoramu ni mahiu mao matire na gia kunyua ona wenyewe urenda kunjira ku weru-ini ucio gutiari na ithima thiku icio mugwanja Ngai matingia turikanitie mahingirwo maitho matigana kuona njira iria mangiathire nayo ndukarwe bara yo tumu muthiini wa thi ya kiroho urarwa bara utaramenya reke Ngai akwaragirie ino niyo njira iria turathie nayo ndukarwe bara yo tumu mutari hamwe na Ngai tondu ndwitoria ona ni ndiitoria koguo ri tondu ucio mandiko magatwira muthamaki wa Israeli agithime na muthamaki wa Juda ona muthamaki wa Edomu athamaki atatu na magithiruge ndu mithenya mugwanja rwa kirigicuko makiaga mai ma kunyuo ni andu a ita na nyamu ciimite cia moimite thutha tarekei tuthome verse 10 nake muthamaki wa Israeli akiuga atiri woi ya witoi aga Jehova atwitite ithui athamaki atatu tungana niguo aturekererie atuneane moko-ini ma Amoabi no iguo rioririe muthamaki uriku wa Israeli niguo aroria aga Jehova woi ya witoi aga Jehova atwitite ithui athamaki atatu tungane niguo turekererie atuneane moko-ini ma Moabi tondu Ngai agutwaraga karugendo agakuiga handu ria kwambarario gwaku Ngai agutwaraga handu agakwambararia kuninwo gwaku Ngai agutwaraga handu akamenya muthenya wa muthi Saul ngiamwirite weru-ini ucio niguo angiakwire Ahab
Ũngĩamwĩrire angĩakwĩrĩire mbarathi-inĩ yake agĩcoka mbarathi-inĩ ya mũthamaki agĩthiĩ ũguo, ngari-inĩ ya mũthamaki ndangĩetĩkirie. Ũtwaragwo handũ nĩ Jehova Ngai harĩ ha kwambararĩrio kana harĩ ha kũnyihĩrio, kũninĩrwo. Shadrach, Meshach na Abednego matwarirwo handũ hegwĩtwo mwaki-inĩ warĩ wa kũmambararia. Danieli atwarirwo handũ ha kũmwambararia, agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, Ngai akĩmwambararia nĩ tondũ nĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Ibrahim atwarirwo handũ kĩrĩma-inĩ, handũ hau tu akĩonio Sodom na Gomora in Genesis. Ngai akĩmuonia ũguo harĩ no hoti angĩaninĩirwo handũ hau, no handũ hau acũthĩrĩirie ũguo kĩrĩma-inĩ Sodom na Gomora, handũ hau noho Ngai aninĩirie Sodom na Gomora. Koguo gatagatĩ-inĩ haha handũ hothe ũrathi wĩtigagĩre, haha no nyambararĩrio nĩ Ngai na no ninĩrwo nĩ Ngai. Aingĩ marehagwo kanitha-inĩ makaninĩrwo gũkũ nĩ Ngai, aingĩ makarehwo kanitha-inĩ makambararĩrio gũkũ nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩkĩo ũrĩrwo ũkĩingĩra harĩa cemaga ũgĩtonya nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ no wĩke atĩa? Twĩragwo no wĩke atĩa? No ũninĩrwo gũkũ na no wambararĩrio gũkũ. Ona thĩinĩ wa ũthamaki rĩrĩa ũranyita microphone kuga kama bila hata microphone unasema Yesu ni Bwana, nimeokoka. Usicheze na yale maneno ati Yesu ni Bwana na saa hizo yeye Yesu si Bwana ndani ya maisha yako, kwa sababu akiwa Bwana anatamalaki, akiwa Bwana ni anatawala, lakini hatawali. Haujampa nafasi ya kutawala, hamjampa nafasi ya wewe Bwana juu ya maisha yako, unajitawala tu. Wewe uko katika ufalme wa giza, lakini hapo unasema kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hiyo Ngai atuteithie. Ni athamaki atatu, muthamaki uyu wa Edomu, muthamaki wa Juda na muthamaki wa Isiraeli. Matwarwo kũndũ werũ-inĩ nĩ Ngai, nginya o moigaga Jehova turehete gũkũ tũrĩ athamaki atatu atuninĩre gũkũ. No makĩambĩrĩria rũgendo, mũini wa rwĩmbo-inĩ nĩ akiuga atĩ angĩambĩrĩria rũgendo ndioĩ nĩ rwa mathĩna ndĩraga gũtũra. Aiaiaĩ akacoka uga nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera. Aiaiya mũhikania agĩũka kore ndĩarĩirie akore. Ati wambere harĩa marigicwo thikũ mũgwanja, rũgendo rũtarĩ Ngai, macoka maingĩra werũ-inĩ ũyũ, mambia kwĩrana wa nĩ hĩndĩ mahingũka maitho. Koguo makĩingĩra handũ hau matioi nĩ gũthirĩra marathirĩra haha. Nĩ raigua Josephat Macharia wa Trecho, Trecho eko mũthĩ oe hau thutha, Trecho njoera guoko igũrũ, Ngai agĩkũrathime, o ndigũkuonaga. Ngai witũ atuteithie nĩgetha harĩa hothe ũraingĩrio nĩ Ngai usije ukajisahau, manake haujui unaingishwa kwenye ile cage umalizwe mahali pale, ama upate discipline mahali pale, na unajua discipline yake deri thako. Koguo Ngai atuteithie. Kendekĩrĩria ha Bishop Muthikabu wako maandĩko makaiga atĩ verse 10 nĩgetha mũtikananyime ihinda rĩngĩ rĩa gũka. Verse 11 nĩiga atĩrĩrĩ, haleluya, nĩ mauga amen, ngamenya ndikaimwo ihinda rĩngĩ rĩa gũka. No rĩrĩ Jehoshafatu akĩũria atĩrĩ, kaĩ gũkũ gũtarĩ mũnabii wa Jehova nĩguo tũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova? Nake mũndũ ũmwe wa ndungata cia mũthamaki wa Isiraeli agĩcokia akiuga, tuge ithuothe, Elisha wa Shafatu egũkũ, owe ũcio waitagĩrĩria Elija maĩ. Matwarwo handũ nĩ Ngai nĩgetha mathiĩ makahoe kĩrĩra. Na njĩra ĩngĩ, mũndũ gwitũ Jehoramu mũrũ wa Ahabu mũthamaki wa Isiraeli
ariganĩirwo nĩ Ngai athiĩ akinyio werũ-inĩ ageria kũrora na mĩena yothe gũtiarĩ mũndũ wa recognize nginya ũthamaki wake. Nĩho mambere maririe kaĩ gũkũ gũtariĩ atĩa, kaĩ gũtahana atĩa. No wamacokeirie thamaki othe atatũ matiarĩ na ũhoro wa Ngai. Macokeirio no atĩ Jehoshafatu akiuria atĩrĩ, Jehoshafatu arĩ mũthamaki wako, akiuria atĩrĩ kaĩ gũkũ gũtarĩ mũnabii wa Jehova nĩguo atũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova. No wamacokeirie mũndũ ũmwe, ta nĩ tũthome ũigue. Nake mũndũ ũmwe wa ndungata cia mũthamaki wa Isiraeli agĩcokia akiuga atĩrĩ, Elisha wa Shafataru egũkũ. O ũcio waitagĩrĩria Elija maĩ. Koguo makinya werũ-inĩ magĩrwo njĩra makĩrigwo nĩ mwena ũrĩkũ mangĩthiĩ. Nĩho mũthamaki ũyũ gwĩtwo Jehoshafatu akiuria kaĩ gũkũ gũtarĩ mũnabii wa Jehova. Nĩkĩ gĩatũmire morie? Matioĩ njĩra ĩrĩa mangĩathire nayo, na matiarĩ na maĩ, matiarĩ ũndũ ũngĩ magĩkinyio kona-inĩ nĩ Ngai, handũ mabataraga Ngai ũrĩa matigire. Na nĩkĩo ũrona nĩ ita, nĩ kuma ita-inĩ rĩa Isiraeli kuonekire mũndũ ũkuga atĩ gũkũ nĩ kũrĩ Elisha, nawe arĩ na kĩrĩra ũrĩa waitagĩrĩria Elija maĩ moko egũkũ. Ngai ũrĩa mamũtigire, Ngai ũrĩa mũndũ gwĩtwo Jehoramu mũrũ wa Ahabu amũtigire akinya werũ-inĩ, nĩ athi kũmwetha, nĩ aramũbatara. Nĩ ũgwati kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wakuoire ta Daudi rĩrĩa warĩ kiũru-inĩ gĩtagwo kwenye zizi, naitwaje, kiugo-inĩ kĩa ng'ondu. Nĩ ũgwati kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wakuoire rĩrĩa warĩ thĩna-inĩ. Ũgoka ũkariganĩrwo ta Jehoramu mũrũ wa Ahabu wakinyithio werũ-inĩ nĩ Ngai, ũgetha mũnabii, na mũnabii Ngai ekwaria kanua-inĩ ka mũnabii. Ngai witũ akũrathime ũrĩ we mũnabii witũ, karibu sana, na Ngai agwĩke wega. Ngai witũ aromũrathime. Amen. Bwana asifiwe sana. Tulia Ngai munene, athuri mulia Ngai, tulia Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kai mũnogete mũno. Bwana asifiwe sana. Tarũgama hau na magũrũ maku ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, ona Elisha nĩ arakaririo nĩ ũrimũ wa athamaki aya, akĩmera mathiĩ kagũtarĩ athamaki a nyũkwa. Nĩ mandĩko kabũrũri ũcio mumĩte gũtarĩ athamaki anabii. Haiya, Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩonire ũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa athamaki aigana. Rĩrĩa moririe mũndũ wa Ngai, kiugo kiugaga Elisha akĩihũria. Kakũu muimĩte rĩ, kagũtarĩ anabii arĩa mũciaranĩirwo nao, kagũtarĩ anabii a nyũkwa na kũu ng'ombe ici. No ndakĩmetire ng'ombe nĩ ndongerera, ndenda gũkuonia na irumi ha, tondũ ng'ombe no ngekĩrĩ njũgĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kagũtarĩ anabii a nyũkwa, ona gwa thoguo gũtirĩ anabii. Kwa maitũ guo kũngĩkĩaga anabii rĩ, kwa nyũkwa gũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya, na ndona tũtikũrigicũka rĩngĩ. Nĩ ihinda rĩa kuma kĩrigicũko-inĩ gĩkĩ, na mũnabii ũrĩa twĩ nake ndetũria kana kwĩna nabii mũciaranĩirwo nao nĩ wakwaria kĩrathimo.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Athuri moririo tondũ mwahonoka, mwanyua njohi-rĩ nao magĩcokia tũnyuaga Jesu mũhonokia witũ tũrũgarũgage. Kĩrĩndĩ kĩoririo tondũ mwahonoka, mũgathiĩra harĩ nao magĩcokia tinagĩra Jesu mũhonokia witũ. Kanitha woririo tondũ mwahonoka, mũgacukanarĩ nao magĩcokia tũcukaga Jesu mũhonokia witũ. Anake moririo tondũ mwahonoka, mũgathiĩ ndacirĩ nao magĩcokia tũinagĩra Jesu mũhonokia witũ. Airĩtu moririo tondũ mwahonoka, raha mũkarĩa-rĩ nao magĩcokia tũrĩaga Jesu mũhonokia witũ. Kĩrĩndĩ kĩoririo tondũ mwahonoka, mũgathiĩ mĩago-rĩ nao magĩcokia tũthiaga mũhonokia witũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo aromũruta kĩrigicũko-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho wa Jehoramu nĩ roho wa mwĩgerekanio. Aikarĩra gĩtĩ nĩ tondũ wa mĩaki ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, athire akĩmunya itugĩ cia ithe cia ũhoi wa mĩhianano, na itugĩ cia thengio cia Baali. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra wega na gĩatũtarĩria wega. Acokire owe akĩrũmĩrĩra mehia ma Jeroboamu wa Nebati. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhe ũtonga ta wa Mesha, ũkũinainia thĩ ĩno yothe. Tũtikae kũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Ngai arokwĩhokera indo nyingĩ, na Ngai arokwĩhokera ng'ondu nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora ũcio mũriganĩtie, no nawe Mesha ta thikĩrĩria. Tondũ nĩ ũraheana indo ciaku, menya nũ ũrahe. Menya nũ ũrahe. Menya nũ ũrahe. Bwana asifiwe sana. Ng'ondu ciake 100,000, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra acimuraga guoya akanengeranĩra thamaki. Ng'ondu iria ngũrũ akacimura guoya agacinengeranĩra mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa tũratũũra kanitha wa Ngai, nĩ tũbatiĩ kũmenya na gũtaũkwo kũrĩa tũrahanda. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ũmenyage harĩa ũreka atĩa. Ũmenyage kũrĩa ũreka atĩa. Ũmenyage kũrĩa ũreka atĩa. Ona ti makanitha mothe tũrĩthiaga kũha. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ tũrũgamĩte ũguo tondũ ndikwenda kũmũiga mũno. Thomera ini ya 18 ngenagio nĩ haha ũguo hena tũcino. Ndũĩ ti nyandĩkĩte haha hena tũcino nĩ hakoragwo hehe. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ihoya thikĩrĩirie Pastor Lucy akĩhoya. Tondũ tũtikoragwo tie TV kana tũgagĩkorwo tũkĩhoretie thimũ. Ũhoro wa ciana iria igĩrĩirwo mahu gũkũ. Ũhoro wa ciana iria ciarĩirwo gũkũ. Na ndera Ngai atĩrĩrĩ, ciana icio nĩ cione maũndũ mega. Ciana icio iciarĩirwo kĩgongona-inĩ kĩna kiugo kĩa Ngai, iciarĩirwo kĩgongona-inĩ kĩna wĩtigĩri wa Ngai. Ciana icio nĩ cioerere wĩra, na ndoigona nĩ ndacirathimĩra. Iria njiare na iria itaciarĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Bwana asifiwe sana. Tarora hau uguo kamũra-inĩ ga 13 wĩre ũcio atĩrĩrĩ ũtaikarĩte thĩ haha hakenagia bishop witũ mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Elisha agĩkĩũria mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ndĩna ũhoro ũrĩkũ nawe? Ndũthiĩ harĩ anabii a thoguo, ona harĩ anabii. Nĩ mũkuga tarĩ kũmũruma ndĩramũruma. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa maandĩko maro nĩ kuona ũrimũ ũrĩa ũrakianio nĩ athamaki atatũ na hatirĩ ũratirĩrĩra ũrĩa. Mwathani arogocwo. Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ihinda rĩa thamaki kũnyiha. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra atĩrĩ, aca nĩ ũndũ rĩ Jehova atwĩtĩte ithuĩ athamaki atatũ tũngane nĩguo atũrekererie atũneane moko-inĩ ma Moabi. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũrigicũra gatagatĩ-inĩ ka ndundu iria Ngai arenda kũnina. Mũthamaki ũyũ agĩtaũkwo, twacokanĩrĩrio, twekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe nĩgetha tũninwo. Akĩra Elisha, ndagũthaitha niĩ nĩ ndahingũka kĩ? O mũndũ ahingũke maitho rita rĩake, ũmenye ndundu-inĩ iria wĩ thĩinĩ wacio Jehova erekeire gũcinina. O mũndũ ahingũke maitho rita. Bwana asifiwe sana. Ndakorwo matierirwo wa Ngai, thiĩi kũrĩ anabii a thoguo kana mũthiĩ kũrĩ anabii. Tero ũcio mũriganĩtie mũnabii wa nyũkwa. Nĩ maandĩko. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩaga gũkũmwo ndũngĩhingũka. Ũngĩaga gũkũmwo ndũngĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo haha nĩngĩ nĩhoka mũndũ tũkamũria atĩ ũrenda atĩa? Niĩ ndĩmuonaga TV-inĩ ngamũthikĩrĩria, nĩ mũndathimaga. Na rĩu rĩ pastor witũ ndonekaga, akoragwo e busy mũno. Ũkamũria, niĩ nĩ nitakorwo na wĩra wa gwĩka atĩa? Nĩ nitakorwo na wĩra wa kũru? Rĩu niĩ wona kagege, wona gĩthirĩ kagege, ũkĩ ũkuue anointing ya ciana ciakwa, nĩ ndarega nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ kũrĩ anabii anyu. Ũguo mũndũ aikare na mũnabii wa? Mũndũ aikare na mũtungatĩri Ngai? Haleluya. No rĩo tarĩ na nyina thiĩ kwa anabii ai? Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ kĩoririo tondũ mwaonoka. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ tindai hau mũkiuga tũnyuaga Jesũ. No rĩrĩ o mũndũ nĩ aikara na mũnabii wa gwa ithe. Ũrĩa ũngĩ aikara na mũnabii kwanja kiugo nyũkwa nĩ ta kiugo kĩa mathara. Kana tiguo? Kiugo nyũkwa rĩngĩ nĩ kĩaga kũrĩkia rethi. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũyũ wa Ngai niĩ nĩ ndĩmũ-understandaga mũno tondũ nĩ ndĩikagia kĩratũ-inĩ gĩake. No nake mũthamaki Jehoshafatu tondũ imĩte mbegũ-inĩ ya Ngai akĩmenya ndaga kwĩnyihĩria maya maguta nĩ mekũnina. Ndaga kwĩnyihĩria ũnabii wa mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ngũthira. Akĩmwĩra ti ũguo. Nĩwona aya mũthamaki ũyũ na ũrĩa ũngĩ matirataũkwo, tũingĩtio gĩkabũ-inĩ kĩmwe tũke tũninĩrwo kũ? Haleluya. Ngai arokũhe ũũgĩ wa kwĩruta gĩterenge-inĩ kĩrĩa ũikĩtio nĩ ndaimono. Ngai arakũhe ũmenyo na ũtaũku wa kwĩruta kĩoho-inĩ kĩrĩa wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Niĩ haha noho ngũgĩcokera na noho ngũkĩrĩkĩria. Nake Elisha agĩkĩũria mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ndĩna ũhoro ũrĩkũ nawe? No ngorutaga taithi gwakwa. Mwathani arogocwo. No ngorehaga mĩhothi gwakwa. Na nĩ ũĩ. Bwana asifiwe sana. Mũnabii mwega na mwĩhokeku abatiĩ kũriĩra nginya maciaro ma mũgũnda waku. Abatiĩ kũriĩra nginya kabiacara kau ũraruta ona ge kanini tondũ nĩ kuo nake arĩa
riu gagithira gucoka ndute ku we Ngai ya murathime. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndingĩmũbuta wĩra na njage kũmarathĩra maũndũ manene ma wĩra ngũcoka njĩke atĩa? Mwathani arogocwo. Haleluya. Akĩmũria ndĩ na ũhoro ũrĩkũ nawe niĩ? Kawariganĩrwo Jehoramu ũyũ ithe atũraga ateng'eretie Elijah. Mwathani arogocwo. Kana tiguo kana ndarĩ na kĩrĩra kĩu? Ena kĩrĩra kĩrĩkũ? Kawariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndatũraga thambagia Elijah moko akĩinainaga nĩ gwĩtigĩra guka guo kana thoguo. Kawariganĩrwo. Wariganĩrwo rĩu. Jehoramu wariganĩrwo thoguo atũmire Elijah. Bwana asifiwe sana. Aikare gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi akĩhoya ihoya rĩa ruo, no niĩ ndigarĩte Ngai. No roho wa Ngai ũgĩũka ũkĩmũgũthagũtha. Wĩyũmĩrĩrie. Mũrĩ aingĩ arĩa mwĩ rũgendo. Bwana asifiwe sana. Kawariganĩrwo. Elisha kiuga nĩ menyete na mũndũ akĩheana riboti njega nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa wathambagia Elijah moko ena rũgano. Tarĩu na rĩrĩa twĩ ruo-inĩ na rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo na rũgano. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩu ona ũkĩrwo ũcoke kwĩ mũnabii wa nyũkwa we ũgaco tondũ ndũrĩ entitled maguta-inĩ maya. Wĩra waku no kũrĩa ng'ũrũ. Wĩra waku no gũthinĩkania. Wĩra waku no kũharagania. Nĩkĩo nawe ũgũtũũra ũrigicũkaga ũguo. Mwathani arogocwo. Rũgendo rũrũ rwa kĩrigicũko nĩ ndarwĩciria na njĩra nene mũno. Na ndera Ngai atũrute roho-inĩ wa Jehoramu mũrũ wa Ahabu. Tondũ ũyũ Jehoramu atanaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki no acokanĩrĩirie arũme 70. Arĩonaga ta mangĩthiĩ ita-inĩ na arĩonaga ta mangĩrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ megwatĩre ũthamaki wa ithe. Ithe akĩmagera ngero. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtigithũkania na roho wa Jehoramu mũrũ wa Ahabu. Bwana asifiwe sana. Ena rũgano ũrĩa ithe ekaga anabii. Ena rũgano. Tarĩu inyuĩ mũkĩũĩ ũrĩa ndari. Mwathani arogocwo. Tarĩu Pastor Lucy angĩritũhĩrwo nĩ cira ona gatagatĩ-inĩ ka hunjia meraga nĩ mũĩ baba wanyu. Niĩ ndigũkĩria ha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Onoka ekuga no. We. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ mũthuri ũrĩkũ. Nĩ hakoragwo na rũgano. Nikio Elisha ararakara. Akamera thiĩ kũrĩa anabii a thoguo. Thiĩ kũrĩa anabii a nyũkwa. Thiĩ. Bwana asifiwe sana. Tahinga maitho ndũkone nũ ũrera. Hinga maitho. Uge thiĩ kũrĩa anabii a thoguo. Mũtikuga thiĩ kũrĩa anabii a nyũkwa. Gũkũ nĩkuo twĩtĩtwo ithuĩ tũkenie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gũkũ nĩkuo maguta ma Ngai megũtũrũĩrĩra na matwarĩrĩrie. Na tarekei ndĩmwĩre inyuĩ mĩaka yanyu nĩ gũcoka na thutha tondũ wa riri wa Ngai na hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na reke ngwĩre kawĩra kau ũraira kau noko gegũkwambatĩria. Na watonga ndũgathame na ndũgatware mbeca ciakwa ndini-inĩ. Nĩciũke kũ? Nĩciũke kũ? Nĩciũke kũ? Nĩciũke gũkũ. Waigua wĩna hinya mũno rĩ mbeca ciakwa rehe kũ? Mwathani nĩ mũkũrutĩte igongona rĩa ngatho. Ngai arokĩmũteithia. Haleluya. Arĩa marũaga na wĩra ũyũ na arĩa matanyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na arĩa macokanagĩrĩra ta thamaki aya nĩ mathiĩ kũrĩ anabii a nyina. Ona kaba tiga gĩtongagĩrĩrwo haha ũguo no twandĩkĩre ona thiĩ nginya kũrĩ anabii a cũguo. No rĩu tũtingĩongere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩrĩtwo tũtikongere kana twĩke atĩa. No rĩu tũgĩgĩtaũra tũtiũragio. Thaburi nĩ twĩtĩkĩrĩtie gũtaũra maandĩko. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Nĩ twĩtĩkĩrĩtie gũtaũra maandĩko.
na Paulo nĩ acokerire maũndũ macio arĩ thĩinĩ wa kanitha wa Roma, ũrĩa kiugo gĩtaragĩrio na ũrĩa kĩerekagĩrio, atĩ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ũũgĩ na ũmenyo wa gũtaũkwo nĩ mau. Ũguo na tũngiuga nĩ mathiĩ nginya kũrĩ anabii acio we nĩma. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Niĩ haha nĩ ngũthoma rĩngĩ rĩu rĩa mũico, alafu nĩgetha mũrehe sadaka na mũrehe mũkene. Bwana asifiwe sana. Nake Elisha agĩkĩũria mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ndĩna ũhoro ũrĩkũ nawe? Ndũthiĩ harĩ anabii? Haya, ndũthiĩ harĩ anabii? Ona harĩ anabii? Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩ, nĩũigua nĩ mũthamaki wa Isiraeli wacokia, tondũ Isiraeli nĩ bũrũri mũrathi. Bwana asifiwe sana. Asa, nĩ ũndũ rĩ, Jehova atwĩtĩte ithuĩ athamaki atatũ, ona korwo no tuongongeretwo ngiuga athamaki atatũ Bwana asifiwe sana. Athamaki atatũ. Haleluya. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Ngai akũrathime ndungata ya Ngai na agũtũũrie wega-inĩ wake. Athamaki atatũ tũngane nĩguo atũrekererie atũneane moko-inĩ ma Moabi. Na mũthamaki ũyũ Mesha, mũthamaki wa Moabi, Bwana asifiwe sana, gũtuĩkaga arĩ mũthamaki warĩ mũtongu mũno, na mateng'eranagia na mũndũ ũgwĩtwo Suleimani ũũ. Arĩ mũndũ very rich. Bwana asifiwe sana. No ngĩona kĩrĩkanĩro gĩkiuga mũndũ ũcio arĩ mũtongu, ũira wa ma mũndũ ũcio arĩ, no nyende kuongererwo haha, mũthĩnjĩri Ngai wa Theophilus arĩ mũto, tondũ igũrũ no nginya rĩharũrũkio ũtonga ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na andũ a kĩgongona gĩa Theophilus marĩ ato, amũkĩrai ũtonga ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Inyuĩ mũrĩ arathime na mũgũtũũra mũrĩ arathime. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambĩrĩria ikũharĩrĩria kwandĩka ma accountant na andũ akũmũtaragĩra mathabu. Nĩ mũĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Haleluya. Na twandĩkwo rekondi-inĩ, na ti harĩa heragwo atĩ Guinness Book of Record. Ithuĩ tũtikwandĩkwo kũu kwa njohi icio ciumaga na kũu mabũrũri ma nanja. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũkwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Haleluya. Kanitha ũcio warĩ andũ anyinyi, no warĩ mũto. Katakĩrĩ Ngai atheremie wĩra wa moko maku. Katakĩrĩ Ngai akũririkana. Bwana asifiwe sana. No nawe ũtonga wa gũkũ ndũkaũtware na kũu ũguo. Ũrehe oha. Rĩu nĩ ngwambĩrĩria gwĩtia indo iria ciĩ ciakwa. Mwathani arogocwo. Na ngĩciĩtia wakorwo ũtarĩ, ũkamenya Ngai no arĩre nĩgetha ũrehe. Bwana asifiwe sana. Tiga ũguo kwĩragwo nĩ twĩtagia. Na marĩu haha tondũ nĩ ndamenya andũ aya nĩ matũmwo kũrĩ anabii a nyina na ithe. Aya ndĩrĩ mũnabii wao, Ngai ũmatongie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na mwamũkĩre maũndũ manene kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwamũkĩre ũtonga mũnene ona gũkĩra wa mũthamaki Mesha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arohingũra njĩra cianyu, na kũrĩa cikarĩirwo ndundu Ngai arociharagania ndundu ciothe. Ndundu cia thamaki aya maikaraga ndundu nĩgetha mathiĩ mageke ũũru, Ngai arogũtigithũkania na ndundu ici. Ndundu cia gũkĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, Ngai arogũtigithũkania nacio. Ndundu cia gwatũra wĩra wa Ngai, Ngai arogũtigithũkania nacio, tondũ nĩ ndundu ciori. Nduge na hinya, nĩ ndundu ciorimũ. Bwana asifiwe sana. Na Elisha niwe mũnabii witũ. Haleluya. Take tuthome mũgendi wa 14 hanini. Nake Elisha akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova mũnene wa ita atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake rĩ, ti itherũ tiga ngũconoka nĩ ũndũ atĩ Jehoshafatu mũthamaki wa Juda eho, ndingĩarora harĩwe kana ngũcũthĩrĩrie. Thĩndia kwĩra nĩ Jehoshafatu waconokerwo. Haleluya. Ũnabii ndũngĩarekere. Haleluya. Tiga ngũhinga ritho guo we. Haleluya. Ũyũ nĩwe Ngai. Na Ngai witũ ndarĩ guoyo ko ndũrĩ wamenya.
Oyo ndaramakio ni athamaki. Wekiria kanua. Ndakwira ndaconokera ndoinira kanua ithigi muthamaki Jehoshafatu. Tondu muthamaki Jehoshafatu ni anyitagirira kigongona kia Ngai atanarikwo nake ni mbugi. Cia gwaka kigongona na kendaga gwaka kigongona na arutire igongo. Ni huorotire mundu wa Ngai akiuma ki. Niyo iguthaithanĩrĩrwo ni atia muthamaki Jehoshafatu. Uguo Elisha ni amenyaga no uyu tondu niyo hitho ya ihoya. Bwana asifiwe sana. Na niho hinya uri uyu niwe nguconoke. Tuu tungitumĩ thamaki tigana na ki. Elisha agiconokera Jehoshafatu katigwo mandiko maroiga. Ni kuri mundu tari ni kuri andu marehage andu ao. Na kuri marokite na turagitungana handu nawe tiga ni ng'ania aya ndingitungata riu ni ndina uiru na maguta ma andu akwa na ni ndirona ni maingi no matahio ni ageni na matithire no ni wega kurugama ta Elisha ni wega kurugama ta ki ta Elisha ageni magioka kwamukira utonga ugakorwo we wamukirite magioka kwamukira maundu manene ugakorwo we wamukirite haleluya na tigo guo muthegi wo gitiri wi guoko-ini gwakwa ngukugitira nginya wi toro no gukugitira nginya wi toro haleluya na muthiro ngerekererio wa Mũmisiri we nduri Mũmisiri haleluya na wi kigongona-ini kia munabii uria we nawe wende ithe nawe ndunyendete. Bwana asifiwe sana. Na maguta wendete ni makuruagirira ate tiga nguconoka ndi maandiko ni wona nabii atene matihakagwo ndoro yeye mera tiga ndo akwa ndoro mugo twitikia. Bwana asifiwe sana. Ni wega kurugama uria kiugo kia Ngai gitarie. Mwathani arogocwo muno. Ngai arondeithia. Nguthomera ini ya 15 uigue katukinyia kandi munogire nguthomera ini ya 15 gicunjĩ kĩho kĩnagi Tarekea uigura ini ya 15 na ya 16 na ya 17 no rĩrĩ rĩu ta ndeherai mũinia wa kĩnanda kĩa ndigi. No menya ucio ni uriku muini wa kinanda kia ndigi ni tumundu tire tuthakaga wa ndindi ina rwimbo ni uraigua kamundu kau tutiambiriirie ira ni twatene. Bwana asifiwe sana. Ugagithire ni mwega kinanda kia ndigi ni muinia wa wande na ni mukwenda mwirute guthaka wa ndindi. Benedito thiu twethere wa ndindi wenga no uhote rwenda mundu muraihu tawe. Haleluya. Na koragia atiriri wa ndindi ukwenda kuga atia Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Elisha akigua ni amisi muinia wa muhuri wa ngita iriku kinanda kiriku kiu kia ndigi kagiriti ko gikia ndigi ngita ici ni cia waya ino ndingituika wa ndindi ino brother Peter nayo Peter tagambia ngita yo guo tageria kuhura ta wa ndindi uigua ndingihota iyo ti wa ndindi iyo ni ngi wa ndindi ithakagwo. Haleluya. Ukaigua tero igo uria mundu ucio areka atia nigana mana tungana na wa ndindi handu kiu nikio kinanda kia ndigi na Ngai aramwihokera kindu gia kumukenagia. Elisha na Elijah eri ni makenagio ni ahuri ainanda icio. Ona Elijah he handu agitirie ona ni riria hurukite uguo ni uigua he kamugambo urenda kui. Bwana asifiwe sana. Na kamugambo gaka kaigi andu a Ngai gokaga wi bafu tani ukarora thauti yaku wi bafu githamba tari nguo na wi njo kihura nguo itihananaga. Ndimenyaga niki tondu no ibafu ni urikagira ki ai brother Iroga aya kinanda kia ndigi
na gũkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũinia ũcio wa kĩnanda kĩa ndigi ainirie rĩ, guoko kwa Jehova gũgĩkora Elisha. Ũguo thutha wa rwĩmbo nĩ harĩ ũndũ mũnene ũgwĩka atĩa? Nake agĩkiuga atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, enjithia mĩtaro gĩtuamba gĩkĩ ĩiyũre kuo. Laini ya 17, nĩ gũkorwo Jehova oigĩte ũũ, mũtikona rũhuho kana muone mbura, no rĩrĩ gĩtuamba gĩkĩ nĩ gĩkũiyũra maĩ na nĩ mũkũmanyua inyuĩ ene ona ũhiũ wanyu na nyamũ cianyu ciothe. Bwana asifiwe sana. Thutha wa rwe no watũma maĩ moneke. Nĩ mũnabii wa Ngai. Ũguo nĩ Ngai ũgũtũmĩte maĩ meke atĩa? Ngai witũ ndakanareke twagĩrwo nĩ maĩ, ndakareke tũthirĩrwo nĩ irio, ndakareke twehererio nguo cia kwĩhumba. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa mũini ũcio wa kĩnanda kĩa ndigi okire, Bwana asifiwe sana, nĩ nyonaga toigaga atĩrĩrĩ, nĩ mwĩtĩkia Elija, nĩ mwĩtĩkire Elisha. Makoiga roho wa Ngai ũkĩingĩra thĩinĩ wa Elisha, akĩambĩrĩria kũrathĩra ituamba icio. Ngai aroharũrũkĩra ituamba cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ũndũ wothe mwĩkĩte ũkagocithia Ngai, kĩgoco gĩothe mũinĩte gĩgakenia Ngai, kĩrohingũra ituamba cianyu iria ihingĩtwo nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Irotuthũra ithima cianyu iria ithikĩtwo nĩ thũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thutha wa mũinia wa kĩnanda kĩa ndigi oka, roho wa Ngai ũgĩkora Elisha, roho wa Ngai ũgĩkora mũndũ ũyũ wa Ngai. Thutha wa Elisha gũkena, ona irĩtio ngoro nĩ athamaki atatũ, roho wa Ngai ũkĩratha kuonekana, roho wa Ngai ũkĩratha hinya, roho wa Ngai ũkĩratha maĩ, mahiũ mao makĩnyua, onao makĩnyotoka. Ũhoro wa kũrigicũka itũũra ũgĩthirĩra hau. Ũguo ũhoro wa kũrigicũka ũgũthirĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, na tũrĩ ohore na tũtikũrigicũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndundu-inĩ cia andũ arĩa ehia tũtigũkorwo twĩ thĩinĩ wacio. Ndundu-inĩ cia arĩa mathatagia wĩra wa Ngai tũtigũkorwo tũrĩ thĩinĩ wao. Ndundu-inĩ cia hoi mĩhianano itigũtũma ithuĩ tũtururĩrwo nĩ njĩra, tondũ nĩ tũmenyete Ngai witũ ũrĩa atariĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tagaithio ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre ũguo nĩguo. Haleluya. Thutha wa rwĩmbo ruotoria, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Thutha wa rwĩmbo rwa kĩgoco, ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ona kĩgoco kĩrĩa mwagoca ũmũthĩ, ndagĩtua gĩa kũhingũra njĩra, ndagĩtua gĩa kwenja ithima, ndagĩtua gĩa kũihũria maĩ ituamba-inĩ. Kũrĩa guothe kwĩna thĩna, Ngai arothengia thĩna ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wĩra ũrĩa wothe ũrutĩte no tungata ũtungatĩte, ndũgũtuĩka wa tũhũ. Ndũgũtuĩka wa kĩ? Wa tũhũ. Ndũgũtuĩka wa kĩ? Ndũgũtuĩka wa kĩ? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuthome raini ya 18. Nĩ mũnogire nĩ kũrũgama. Na rĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno ũkĩonwo nĩ Jehova, nĩ ũndũ onao Amoabi nĩ ekũmarekereria amaneane moko-inĩ manyu. Tera ũcio mũriganĩtie mũbira wa garũrũkano. Wambe ũmenye Amoabi mataranagĩrio na ndũrĩrĩ iria mũgwa iria itoĩ Ngai. Haleluya. No nĩ tondũ wa gũthiĩ kũhoya kĩrĩra harĩa hagĩrĩire, Ngai akĩgarũrania mũbira. Thũ ciaku, haleluya, nĩ igũkweherera. Nĩ igũkweherera. Nĩgetha ũhote kũhĩtũ. Nĩgetha ũhote gwĩka atĩa? Nĩgetha ũhote gwĩka atĩa? Maandĩko maroiga na rĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno harĩ Jehova. Gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ Ngai, tiga kũmaka. Haleluya. Thimurio wa Ahab watũmire mbara ĩno ĩhũthahũthe. Ona tiwe watũmire,
maĩ matuthũrwo kũrĩa werũ-inĩ. Tiwe watũmire ngurumo-inĩ cia maĩ kũgĩa na maĩ ma kũnyuo nĩ mahiũ. Tiwe. Ngai ũririkane arumĩte rũciaro rwa Ahabu. Na rũciaro rũrũ nĩ rwa kerĩ. Ũguo rũrũ ti rũciaro rũrathi. No mũthamaki Jehoshafatu, haleluya, nĩwe ũratũma maũndũ maya mekĩke. Haleluya. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe mũthingu wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe mwĩhokeku wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgano rũrũ nĩ rwega mũno. Haleluya. No nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgwĩka. Tũthome raini ya 19. Narĩo itũũra rĩrĩa rĩothe rĩirigĩtwo nĩ mũkũrĩhũra. Ugai amen. Ona itũũra rĩrĩa rĩothe rĩega na mũgũithie mũtĩ o wothe ũrĩa mwega na mũthike ithima ciothe cia maĩ, ona gĩcigo kĩrĩa gĩothe kĩega gĩa gĩthaka mũgĩthũkie na mahiga. Na gũgĩkinya atĩ rũciinĩ rũrũ rũngĩ, o ta ihinda rĩrĩa rĩrutagwo igongona, atĩrĩrĩ, hagĩgĩũka maĩ moimĩte na njĩra ya Edomu, naguo bũrũri ũcio ũkĩiyũra maĩ. Na maĩ mayo matiamenyekire kũrĩa meka atĩa. Ithaa rĩrĩa kũrutagwo kĩ? Ithaa rĩrĩa kũrutagwo kĩ? Hau Ngai na hinya. Ithaa rĩrĩa rĩrutagwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa igongona. Sadaka ĩyo yaku ũkũruta mĩtue igongona. Igongona rĩu ũkũruta rĩtue igongona. Wĩre Ngai, rĩrĩ igongona ndaruta, ndagĩka-inĩ ĩno ndaigua mũgambo ũyũ, reke maĩ matherere matekũmenya kũrĩa moimĩte. No therererwo nĩ maĩ mahehu, maĩ matheru, makũingĩria thayũ gwaku, makũingĩria gĩkeno gwaku, makũingĩria ũtheru gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũkĩ ũrehe igongona rĩaku haha, ndũgeterere ũndũ ũngĩ. Rĩrĩ sadaka rĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10, Ngai akũhotithie. Namo maĩ maya matheru marotherera merekeire na kũrĩ we, marotherera merekeire na nyũmba yaku. Igongona rĩrĩ ũraruta, Ngai witũ arotũma rĩtuĩke rĩtĩkĩrĩku kũna maitho-inĩ maku, mbere-inĩ ya andũ anyu, mbere-inĩ ya itũũra rĩaku, ũtherererwo nĩ maũndũ mega matheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa marwarĩte kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ, Ngai witũ aromahonia. Arĩa mohetwo, Ngai witũ aromohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩrutagwo, marĩkia kũruta igongona, hinya wa Ngai ũkĩonekana, ũtorania wa Ngai ũkĩonekana, wĩhokeku wa Ngai ũkĩonekana, thayũ wa Ngai ũkĩonekana, na ũtheru wa Ngai ũkĩonekana. Ona arĩa mararuta paybill namba-inĩ ya 41981, o hau ũrĩ ũrotherererwo nĩ maĩ ma wega, ũrotherererwo nĩ ũtugi wa Ngai. Arĩa maraingĩra thĩinĩ wa namba-inĩ citũ cia thimũ, Ngai aromũririkana, Ngai arotũma maĩ ma wega matherere thutha wa igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ aromũhotanĩra na Ngai ũyũ aromũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũroiganwo nĩ wega wa Ngai. Ũroiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ũroiganwo nĩ thayũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ ũtorania mũnene. Ngai aromũririkana. Mwathani Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Na tũrĩ o haha ha igongona. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwenda uge thutha wakwa. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũciinĩ rũrũ rũngĩ, o ta ihinda rĩrĩa rĩrutagwo igongona, atĩrĩrĩ, hagĩgĩũka maĩ moimĩte na njĩra ya Edomu, naguo bũrũri ũcio ũkĩiyũra maĩ. Naguo bũrũri ũcio ũkĩiyũra maĩ. Ũririkane haha moima werũ-inĩ, na werũ ndũkoragwo na kĩ?
ona umuthi maĩ macio monekire kuma moko-inĩ ma Elisha nĩ matũraga kuo. Ngai arotũria kĩrathimo gĩaku harĩ njiarwa na njiarwa ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maĩ macio mokire moimĩte Edomu, itũra rĩu rĩothe na rĩarĩ werũ, ona ũmũthĩ no rĩtũrĩtie ithima cia maĩ nĩ tondũ wa kĩama kuma moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, andũ aya matikanahũte, andũ aya matikanarĩre, andũ aya matikanarware. Rũĩ rwa wega rũrotherera ũtũũro-inĩ wao ona ũtũũro-inĩ wa ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ kĩgongona-inĩ nĩ wakia mwaki wa kwĩrathimĩra andũ arĩa marĩ aku, amũkĩra magongona marĩa mothe ũkũrutĩrwo nĩ andũ aya, na wamũkĩra magongona marĩa mothe ũrutĩirwo nĩ andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maĩ maya magĩtherera, marotherera, marĩ na hinya wa Ngai, matũũre ũtũũro-inĩ waku, matũũre ciana-inĩ ciaku. Ũtonga wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũgima wa mwĩrĩ ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Na ũngĩkorwo wĩ hau wĩna igongona ũngĩhota kũrehe kĩgongona-inĩ, ũrehe ũige haha na ndũraringĩrĩrio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Igongona ũngĩenda kũruta ũkorerutĩra hau kĩgongona-inĩ, no tigĩre nĩ wakinyanga kĩgongona na magũrũ maku. Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, mwaki ũrĩa wakia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hinya ũyũ reke ũkinyĩrĩre andũ aku, ũhotorani ũyũ reke ũkinyĩrĩre andũ aku. Maĩ maya magĩtherera, reke matherere mĩciĩ-inĩ itũ, reke matherere mawĩra-inĩ maitũ, reke matherere mĩikarĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩo igongona rĩrĩa andũ aya aku mekũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, Ngai ndũkareke rĩthahe, Ngai ndũkanareke rĩthate, Ngai ndũkanareke rĩthire, ndũkanareke mage kwamũkĩra, ndũkanareke mage kũiyũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio ndundu ciothe andũ aya megũikarĩrwo, ndundu ciothe igũikarwo nĩ tondũ wa andũ aya mehokeka na igongona rĩa thaa ici. Jehova ũromarũĩrĩra, Jehova ũromatoranĩria, Jehova ũromaririkana, Jehova ũromaguũrĩria, na ũromonekanĩra maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai wĩ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, we wĩkagĩra magũrũ maya hinya, tũro mekĩrĩte hinya wĩra-inĩ waku, tũro gitĩrĩte mawĩra ma andũ aku, tũro menyereire mawĩra ma andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbara cia ndungata ici rũa nĩ tondũ wĩ Ngai, na toguo maĩ matarĩ mathira werũ-inĩ ũyũ ona ũmũthĩ, ũtugi waku ndũkanathire igũrũ rĩa andũ aku, ũtugi waku ndũkanathire igũrũ rĩa andũ aku. Arĩa ũrathimĩte wĩrathimĩre, arĩa wamũrĩte tũro mamũrĩte, no tũrĩ o matheretie nĩ tondũ wĩ Ngai. Hinya wa gũtorania ume kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩromwarĩrĩria mũthenya na ũtukũ, kĩromwarĩrĩria mahinda marĩ mothe, kĩromũtetera rĩrĩa mũroimagara na mũrahũndũka. Kĩgongona kĩa Ngai kĩrogĩa hinya igũrũ rĩa mũikarĩre-inĩ wanyu, igũrũ rĩa mũtũrĩre-inĩ wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtonga ũrĩa mũndũ eriragĩria, ũyũ wahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũwamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na wamũkĩre na moko merĩ, na uge nĩ ndamũkĩra. Kĩrathimo gĩtherere moko-inĩ makwa, kĩrathimo gĩtherere moko-inĩ makwa, kĩrathimo gĩtherere moko-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo. Elisha nĩ ahũthirie ngoro, Elisha nĩ ahũthirie ngoro nĩ tondũ wa mũthamaki Jehoshafatu. Kũngĩkinyĩra kũrĩ mũndũ ndakarĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ hũthĩtie ngoro mũrathime, nĩ hũthĩtie meciria mũrathime, nĩ hũthĩtie mĩkĩre ya maũndũ mũrathime. Ndagatagarĩrwo nĩ kĩrathimo na kĩrĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hinya wothe nĩ waku Ngai, ũtorania wothe nĩ waku. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani. We ũhotithagia,
we orutaga wira wothe urwegocithia aya mari kigongona-ini kia munabii uria wihokeire kigongona uguo ndaria kirathimo iguru riao ndaria tugi wa Ngai iguru riao ndaria wega wa Ngai iguru riao ndaria thayu uria umanaga na kuriwe hinya waku reke woneke thayu waku reke woneke utorania waku reke woneke wihokeku waku reke woneke thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thayu na gikeno ni ciaku Ngai thayu na gikeno ni ciaku Jehova ni wega ni tondu niwe watumire no kihe Jehoshaphat ugi wa kwinyihiria maguta ma Elisha ugituma Ngai kigongona kia maundu manene mekike thiini wa itura-ini riu thiini wa weru-ini ucio matura-ini macio makigia mai nginya umuthi ni tondu wa utungata na uthinjiri wa muthenya wa umuthi andu aya turo maririkanite Ngai turo marithĩtie no mamenyereire thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki ugai amen no hurire Jesu witu ruhi hurira Jesu witu ruhi rwega haleluya geithio cio muriganitie high five umwire uguo niguo gugutura na niguo guguikara na to ni urarathimwo ndugatware indo kuri nduriri ndugatware indo kuri ndini indo citu ni citu mwathani arogocwo na ni citu hamwe na ciana haleluya Bwana asifiwe sana ni citu hamwe na ciana ni citu hamwe na ciana na indo icio ri Bwana asifiwe sana Ngai arociongerera Ngai arociongerera na ikuhe thayu na ikuhe gikeno na ndugucihuthira na mirimu thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana tarora mundu ucio muriganitie umunyite moko munyitane moko uguo umwire wega wa Ngai rekio tuigane munyitane moko meri uguo Samuel uririkane mutumia ucio ni wene umunyite utamurumitie wega wa Ngai ukuigane utugi wa Ngai ukuigane thayu wa Ngai ukuigane na kirathimo giki gigukinyirire we na kuma umuthi muturire waku ni wacenjia biashara yaku ni yacenjia mikire yaku ya maundu ni yacenjia wihokeku wa Ngai ugutura iguru riaku ugutura iguru riaku ugutura iguru riaku ugima wa mwiri ugutura iguru riaku thayu wa Ngai ugutura iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu amen Bwana asifiwe sana ndukihurira Jesu witu ruhi rwega haleluya Giana inya umiririe ngoro umbure uira wa gaturume haleluya Bwana asifiwe sana nini ndona nejuga ne ndona ninyonire reso wa furaji na kana ndeguthondekete kaiyukio gokeha ni ndimuonire na maitho maya makwa mariraga na ndo akwa ndierigitha tareke nguthekie ona riria mekiria ni menyaga Bwana asifiwe sana na ngetere menyagira kuraihu muciari mugi ni mugi karibu sana na Ngai akurathime amen Duga kana gacucu gaku ni ukurire agwitire cucu wa kigongona amen riri ni irigithathi ritu Francis kai wiko ndugikio haha ukiri ithe wa mwana na ni ndoraga haha iniuru ngacoka ngarora haha ndikae ko ni ma ni uira mwathani arogocwo
niĩ nĩ ndoraga haha na ngarora ha ndikae kũhĩngĩcwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Gĩkĩ nĩ gĩkeno ũtũreheire nyũmba-inĩ yaku. Gĩkĩ nĩ kĩama ũtũringĩire nyũmba-inĩ yaku. Twamũkĩra mwana ũyũ ta kanitha, twĩta kĩgongona gĩaku, twamũtheria na twamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na twoiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũhe Lecho ihinda rĩngĩ rĩa kũgĩa mwana ũngĩ, tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ciana ici itikora, ciana ici itigathaha, ciana ici itikaiywo njata ciao, itigathũkĩrio mũtũrĩre wao, tondũ nĩo marigithathi, aciari ao nĩo marigithathi mohiki kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware Theophilus Church. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie. Ndatheria mũtumia ũyũ na thakame theru ya Gatũrũme, ndamũneana moko-inĩ maku Ngai, na ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩmwamũkĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, na ngakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmuohorete ũgwati-inĩ mũnene wa kuohoka, ũkamũhe mwana na thayũ, na ũgacoka ũkamwĩkĩra hinya, ona agoka nyũmba-inĩ yaku kũrehe mwana ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ithe wa mwana, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Francis, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndoiga ũmatũũrie wega-inĩ waku, ũmatũũrie ũtugi-inĩ waku, tũũra ũmanyitĩrĩire Ngai. Na toguo twagaya irathimo mũthenya wa ũmũthĩ, ndamagaithĩrĩria irathimo ciothe njĩri kũgerera harĩ rũciaro rwao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Nĩ Francis Mũtheri. Lecho haha nĩ ũratorio. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, ndamũkĩra mwana ũyũ na gĩkeno na ngatho nyingĩ, na ndamũhanda kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we, na ũkĩra arutwo aku matige kũmagirĩria, nĩ tondũ thamaki wa igũrũ nĩ warĩa mahana ta ciana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, na ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndamũtigithũkania na rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo, ndarĩhanda kĩgongona-inĩ gĩaku. Mwana ũyũ nĩ wa ũthamaki waku Ngai, mũmenyagĩrĩre, ũmũrĩithagie na ũmũtungatage arĩ we. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatigithũkania mwana ũyũ na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa, ndamwathĩrĩria ũhotani wa Ngai, na ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũmwamũkĩrĩte kĩgongona-inĩ na ngatho. Jehova tũkamũhanda kĩgongona-inĩ na ngatho, na tũgetĩkia hinya waku nĩ mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Tukiririkana ciana mwana ũyũ wa Lecho, ciana ciothe tondũ irorete kũhingũra thukuru, mũke haha nĩgetha tũrĩkie hamwe na inyuĩ. Ciana ciothe, na ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie thukuru tiga gwĩtara kĩrathi-inĩ kĩa mwana. Twaiga ciana cia gũcoka thukuru, ũka. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie college we ndũrĩ mwa, kana tiguo? Mũndũ ũrĩkĩtie college rĩu tigithĩ ti mũndũ mũgima. Rĩu nĩ arĩa me college, arĩa me primary, arĩa me secondary, arĩa me university. No ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie university, nĩ ũrĩkĩtie college, rĩu makĩrathi-inĩ gĩkĩ ũthiĩ kĩu kĩngĩ. Na tondũ ndĩronire twĩna arimũ wega a Sunday school, nĩ tũkũbangana ũhoro wa age harĩ ciana ici, nĩgetha magekũranaga na makemenyaga. Bwana asifiwe sana. Ciana ciothe tondũ marorete kũhingũra thukuru kiumia gĩkĩ tũrorete, Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra. Arĩa marĩ college, arĩa marĩ university, arĩa marĩ secondary, arĩa marĩ primary,
na nä gä atukanire gä kä we tå timenyaga nä nakå no nä tå me thukuru na nä marahingå ra rå nä marahingå ra kä aciari rå gamai ambararä riai ciana ici moko manyu na igå rå muge thutha wakwa Jehova Ngai ta å rä a tå raga muoyo nä ithuä aciari a ciana ici nä ithuä amenyereri a ciana ici twametä å gitä ri mwega twametä torania mwega magä coka mathukuru twamahitha thakame-inä theru ya gatå rå me twamahitha guoko-inä gwaku Ngai å marä ithio matungate no mamenyerere thä-inä wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Jesu kĩgongona gĩtheru ici nĩ cio ngerenwa iria tũrathimĩte nacio ihiko-inĩ citũ gĩkĩ nĩ gĩkeno gitũ nĩ tũkenaga tweciria ũhoro wa ciana citũ tũgakena tweciria ũhoro wa tũcũcũ na tũguka twitũ na tũkoiga wĩ Ngai ithuĩ tũrĩ ũthamaki wa igũrũ hamwe na ciana citũ hamwe na arĩa tũciranĩirwo nao Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici magĩcoka mathukuru ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ndamatigithũkania na mbara ciothe cia mathukuru ndamatigithũkania na magongona mothe ma Saitani na arĩa mahũragwo na roho wa kũrega cukuru Jehova tũmatigithũkanĩtie na roho ũyũ ciana citũ itiĩregaga cukuru ciana citũ itireng'athagĩria aciari ao ciana citũ nĩ iria thĩkagĩra aciari ciana ciaku Ngai iria ũthurĩte na ũkamũra nĩ ici ndaciga moko-inĩ maku marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ugai na hinya semeni watoto wetu mumebarikiwa katika jina la Yesu Kristo amen. Ngai amurathime. Mungu awabariki na watendee mema. Bwana asifiwe sana. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte arĩa me thĩinĩ wa ma rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mũiguire mũtigetigĩre thi kana mũtuĩke cionje tigai njamba cia ma ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha tiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi no mwaki ona to acio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩyai Ngai rĩake oneka atĩa kana atĩa ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi ona to acio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩyai Ngai rĩake arĩkia kuma thĩno-inĩ Jerusalemu njeru mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathanĩire yathiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga mũciĩ ũcio
Jerusalemu gutire kindu kwenda kimanite na thina githomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre we wĩ mũrata wa Ngai na ũmũthĩ nĩ ndarathimĩka na nĩ thengio nĩ our mom gũtũhunjĩria kĩhunjio kĩa goro ũguo.